nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 446#. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi, nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 446#. Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gotire kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe na gotire kĩoneki kiumanite na Ngai kĩrekagĩrĩrio kũguna o mwena tu nĩ mũrigo ũkuithagio mwena kĩoneki nĩgetha andũ aingĩ nao mateithĩkage wona mũndũ wĩna kĩoneki mũteithie rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio waku kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yehawa wahota gũgatũthara kĩoneki kĩrĩa Ngai onetie Jusufu gĩatũmire ariũ a nyina makĩmũmena makĩgeria rĩa mbere kũmũikia irima iriku na kĩarĩma kĩmwendia kũrĩ Amisiri matioĩ kĩoneki kĩu kĩa mũrũ wa ithe nĩkĩo kĩarĩ gĩkamahonia ng'aragu yeha amateithirie o ene hamwe na njiarwa ciao magĩtũũra marĩagĩrwo nene wake kĩrote norotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote norotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yehawa wahota gũgatũthara no ndĩkoragwo kĩhurũko cioneki cikaraga ikĩraiharahagio na kuona nyonaga arĩa marĩ mbere yakwa ngonaga ta maiganĩire ngamerirĩria onawe nĩnjũĩ wega noguo wĩkaga ithuothe tũgĩthera ngoro ici gĩkeno rũciũ wahota gũgatuĩka
Rucio tagoga twĩkote ithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yehawa tagoga tũthara kĩrote ndorotage no nene wa maitũ Rucio tagoga twĩkote ithio witũ kĩrote ndorotage no nene mũrata Rucio tagoga twĩkote ithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu yehawa tagoga tũthara Oh yes, retagwo rotaga no nene dream big Rebaro thaka mono hau roinetwo nĩ dado gwĩtwo Phyllis Mbuthia Rogĩtwambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra twendete mũno ĩtagwo Racuria Feel Good Friday. How are you doing? Tariki nĩ 15 mweri nĩ wetano mwaka wa 2026 na hatirĩ ũndũ tangaja gũkũ nĩ kwa Inoro njĩtagwo Generali Cohi wa Ithabethi na niĩ ndĩ thayũ niko sawa niko fiti ndĩ chonjo na Ngai nĩ mwega nĩ anjĩkĩte wega ũkorwo anjigĩte muoyo nginyagia ihinda rĩrĩ gakena muno na ngacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo we are here. Oh yes, na no kĩũria ndĩrenda gũkũria tũkĩambĩrĩria by the way ngĩkũnyitaga ũgeni we nĩ ũrotaga no nene kana ũrotaga na aina gani nĩkĩ ũrotaga atĩa we wewe mũndũ wa kũrota harĩ andũ meho marotaga makĩhurunja ndĩũka nĩ ũroigua andũ gĩthemba kĩu mũndũ ũrotaga akĩhurunja indo mũndũ agokĩra agakwĩra mani irahũa meni ndotete ngũrĩire arũme meni ndĩraugire kĩrabu kĩhingwo ndĩraugire kĩhingwo gĩothe kĩhingwo ground gĩothe ndĩramanengerire indo nginya maramaka rĩu ũcio nĩ kũrota ũkĩhurunja angĩkorwo we nĩ ũrotaga wĩna hiki aingĩ na nĩ ũhikanĩtie ũkarota wĩna kĩrĩndĩ kĩmumu kĩa hiki we wĩ mũroti wa kũhurunja we kana ũkarota ũkĩendia rũru rwa mbũri ciaku nĩ kũrota ũrotaga ũkĩhurunja rotaga ũgĩcokanĩrĩria nĩgetha Ngai agagĩgwĩkaga we angĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa marotaga makĩhurunja kuna kashinda wewe no ningĩ nĩ wega ũgagĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atwendete na nĩ atwĩkaga wega karibuni sana ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na niĩ ndĩ mũroti ũmwe wa ngĩtherema niĩ ndiĩ ndarota ngĩhurunja niĩ maũndũ iroto ciakwa ciothe ndiĩ ndarota ngĩhurunja in fact I am so de mucokanĩrĩria wa indo gwa te kaingĩ nĩ ndotaga ngĩrĩa ũngĩrota ũkĩrĩa nĩ kũmaanisha nĩ ũracokia indo mwena waku nĩ ndotaga kaingĩ ngĩrĩa koguo rotaga no nene rotaga na indo njega rotaga iroto cingĩtũmwo nawe ũkaigua wega wokĩra ũgakĩrota wega na ũkahoyaga ũtanakoma nĩgetha ũgakĩrota na njĩra njega karibuni sana ndehoka mwĩ thayũ mwatwarithio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ mena mũnga na mũndũ ũgwĩtwo Gordon matũtwarithia wega biũ nĩ ndaigua ndanyotoka wega rĩu mũthenya ũyũ nĩ mwega Friday koragwo ĩrĩ ya wakiri thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria so mũthenya wa ũmũthĩ kĩhanda thaa 8 twĩna wakiri ũgwĩtwo wakiri Ngũgĩ wa Gathu nĩ ũkũririkana kiumia kĩrĩa gĩthiru nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gai wa indo kana succession na tũkĩmĩrunga wega tũkĩaria wega mũno ũhoro wa ũrĩa indo irabatara kũgaywo gĩtwĩra maũndũ marĩa ũtagĩrĩire gwĩka na marĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha ũkĩgae indo na tũkĩũria ciũria so mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmĩthiĩ rĩu ikereka rĩa kerĩ kĩũria gĩaku nakĩo no gĩgũkorwo gĩ kĩega nĩgetha ona maũndũ magĩkorwo me sawa nĩguo nĩ ndakũnyita ũgeni njĩtagwo Generali Cohi wa Ithabethi ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana gũkũ nĩ kwa Inoro ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe na ngagĩkena ngacokia ngatho na ngakĩmenya maũndũ nĩ mekwagĩra na nĩ megũikorwo me mega 22989 nĩyo namba itũ ya SMS no ũkĩnjarĩria nginya kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page in fact we live nginya kũrĩa YouTube ũngĩthiĩ nginya kũrĩa kwa Inoro FM YouTube nĩ ũgũtũkora na ũngĩkĩenda nginya no ũkĩgerere kũrĩa kwa TikTok kũrĩa Instagram koguo that we live nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa karibuni sana nĩngũkorwo ngĩkwĩha ndeto njega cia kĩndũ gĩgwĩtwo cheza nĩ tondũ rĩu cheza ona nĩ njĩkĩre hinya makĩria cheza ona ĩyongereire mayo makĩria ũhotani no ũrathiĩ na mbere na kwagĩrĩra mbia imanjĩka cigakĩongerereka na wahotani
magagithie na mbere na guikorwo makihotana. Agikorwo ni hindi urameigua kana nduri uraingira kou ni ukumeiguite na Jeff Muga na Godo no ndunaingira, riu ndenda wingire oro riu. Ukuingira atia star 770 hash. Wana waingira star 770 hash ukuingira kwa cheza na ni ugukora option ithatu. Hena cheza aviator, hau no uthie wambatie gatege, na uria urambatia gatege gaku noguo mbia irathie cikiongererekaga. No wambatie gatege gwa cheza aviator. Hena ingi tureta cheza sports. Cheza sports kou no uthie ukore uthe kindu gigwitwo kou ni kwa mibira. Kou no uthie uthake kindu gigwitwo quick bet, no uthake kindu gigwitwo single bet, hena multi bet, kou ni kwa igithia na kwina jackpot ya milioni nyingi muno, makiria ma milioni 100 kuria gwa kindu gigwitwo cheza sports. No riu iria ndirenda gugutuma riu kiroko giki kia umuthi tariki 15 riri maguta mongereirwo nginya ciringi 242 dithero. By the way, riu andu aria mathiaga gicagi ngai mwathani kai mutekuona thina riu ngai urithiaga na mbembe wathie guthia kana ugathie ukagura mbembe ugacigura raithi gukira uria uguthithia guguthuka muno katari uhoro munene. No riu ri ni ndenda ngucanwe nigetha ugikorwo wina kanyamu muhuko, no njigue ngenete muno ngigua ona aria angi makirira we wina kanyamu gaku wina kindu winyiteire wina kanyamu ke mwiri ke muhuko iyu wa thutha, na nikio ndenda gugutuma gwa cheza na ndagutuma haria ndakura hena cheza aviator, hena cheza sports. Riu ni ndenda ngutume hwaini uyu wa umuthi specifically kiroko giki kia umuthi ndenda ngutume kuria gwa cheza box. Cheza box ni kuga atia? Cheza box ni muthako muhuthu muno. In fact, by the way, cheza box ndigwiciria he kindu kihuthu eta cheza box, na angikorwo nduri urathaka cheza box hau he handu urahitia we, ni tondu cheza box ta makari uraheo box 4. Hena box 1, hena box 2, hena box 3, hena box 4. Thini wa box ici nyari hena box 2 cina imajika cia nginyagia ciringi 100 box cigana 2 hari box cigana 4. We kiri urabatara gwika no gucagura ka box kamwe karia we ureciriria niko kena munyaka wako. Ka box kariko kamwe, ka box kau kamwe ri kau no ko urabatara gucagura, then uhorere. Wana wagacagura uhorere. In fact, by the time uracoka kurora SMS yaku ri ugucemania na congratulations. No uremwo ni gucagura ka box kamwe mundu wa Ngai. No, wait a minute. Tuhumbiragirwo atumia thiini wa mothoni tucagure no ka box na tugacagura no ka box kamwe kure mu gucagura mundu wa Ngai. Igithe ndurona nawe ni wotarotaga no nene. Ici ni mbia ndirakwirira. No nawe mwiciririe ugagikorwo ndurenda kurutithia wira. My friend, mundu angiuka kwire atiriri ha hena mbia. Githe ndungitengera na hau narua muno. Na niki kiragituma ngwerethe na ngwire wega ati box ici nyari 2 ciina mbia. No uhote ciringi 100 haha, no uthie haha na ume na kimanjika. No nawe ukauga atiri ngoja nitajaribu. Utajaribu kesho? Nani anakuambia kesho utakuwa area boss? Ndakwirire atiriri gwaya ni iharithia wetu roro hau ugaga we ni njitigagira ndiendaga kugeria ngane njitigagira uguturoro hau witigagira thio muthi kiria kiraciarwo giciarwo maundu akiri meri either uhotane uneo mbia kana wage. Maundu akiri meri hatakiri handu urahurwo giboko mundu wa Ngai. Star 770 hash, star 770 hash. Na ni ndiragutuma ate hangi, ndiragutuma he option 3. Option 3 ni iriku? Ni cheza box. Ndihe cheza box, cagura ka box gaku horera. Kindu kiria kinene kingi kikano wage kuhotana, kingi kikano no uhotane. Arafu kai aria marahotana matari andu a Ngai mwinyihagia niki mwaga kugia na hinya niki abe wa mukire ndumiriri no ugie na hinya. Ma ni marua ma Ngai arauga atiri tiga guoya, tiga kwimena, tiga kwinyarara kari oyo tangiri. Hapana. 22989 na wigire kugwa cheza star 770 hash.
marũa maya ndaheo nĩ Jesu kuma mbaru-inĩ ciake rĩu we mũhore kuma thũmbĩ-inĩ yake ya mĩigua arakwĩra rĩu we mũtorania noguo nĩguo kũrĩ igakũrĩra rĩngĩ thĩ ũragethini kwenda riboti njerũ kuma Kalivari Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragaria kwĩna mwĩhoko rĩu wethagarage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maroiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkwanage kahingo kamene irathu ciaku itige gũkũngũya rĩngĩ wĩra wa mũtharaba nĩũkũhotanĩire nĩũndũ wa ruo rũnene rwa Kalivari irumi ciakeruka rĩu nĩithatĩtio kũnja kĩbarĩ gĩaku wĩthiĩre na thayũ thakame ya mũrũ wa Ngai noyo ĩraria Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wethagarage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkwanage kahingo kamene Minyaka na irathimo iria ciana kũhĩtia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga themi tondũ mũtharaba-inĩ nĩhoneku thayũ igagũtũra cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatirie kĩeha Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wethagarage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkwanage kahingo kamene nĩmaramenyerete gũkuona na kĩeha rĩu nĩmerute gũkuonaga na thayũ yũĩ marĩgeraga kũmatiga kuone tondũ rũgano rwaku nĩrwandĩke werũ nĩũndũ nĩwĩtĩkĩtie wĩra wa mũtharaba ndamathiĩ na ndirũ nĩciagĩte wĩikara Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wethagarage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkwanage kahingo kamene Ngai ũrĩa woyanaga nĩakinyĩte gwaku ihiga nĩigaragarie kwĩna mwĩhoko rĩu wethagarage gũthiĩ mabũrũri-inĩ marũa maku maraiga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iruka rĩake nĩgũthererũku mĩrango ĩrĩkwanage kahingo kamene wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe.
itura riri nene Nineve riria wamatumanire ukiuga ni ukumanina makirira Mwathani ukimahonokia makirira Mwathani ukimahonokia ruo rwakwa nĩ rumiru ihana mũndũ ũtiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno Nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere ũninĩre kĩgirĩko ũndekere ũninĩre kĩgirĩko yũkia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokie njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũie kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku. Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo itũra rĩa Nineve rũinĩtwo nĩ Ruth wa Mamu. By the way, hakuhĩ ndĩmwĩte Smart wa Mamu. Smart wa Mamu acokire akĩrora na kwa andũ a Ngai o nginya ingĩcaria rwĩmbo rwa Smart wa Mamu ũmũthĩ o nginya ingĩcaria rwĩmbo rũmwe rwa Smart wa Mamu na gathiaka very nice. Oh yes, turathiĩ wega mũno mũno thaa thita ina ndagĩka 43 tunaenda vizuri. Oh, very nice. Good morning. Thank you very much. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na kwĩna andũ aingĩ mũno mũno mũno. Chege wa Step aranjĩra mitambo-inĩ mũno aranjĩra niko ndani. Chege wa Step na ageithĩke mũno asalimike sana. Koragwo kũrĩa Cocoa Beach kũrĩa Florida na mũthuri mwega mũno. Okay, ni getha maũndũ magĩkorwo me sawa, twende vizuri kabisa. Ai, Generali kwerwo atĩa? Reke tũrore kũrĩa gwa 22989. Generali uko vipi? Kuma kũndũ gwĩtagwo Matibeirari. Tuko well represented. Ũyũ nĩ mbũrũ wa Nduati wa Matibei. Thank you very much. Kangari ikũmbĩ na Karinga gathage hatatahana kũu Ndero Inoro nĩ clear. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo tũmwĩtaga Thuna Thuna mũrũ wa Mũtuanene. Good. Njoroge mũtetezi wa Kĩamũtũgwe mĩtambo-inĩ. Ndamuona Shohi. Good morning. Rashuria Friday maũndũ nĩ view. Ũcio nĩ Gaicuru wa
na twĩ hamwe mũno. Kwĩrwo atĩa show njĩtagwo Michael Ndegwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa mĩtĩ Nyamashaki Primary. Niko ndani Mose wa Kamwangi arajera niko ndani ya show hadi tamati, na wenzangu wa timu ya Chelsea wakumbuke siku imebaki moja tuchukue FA na tuogopi kusema. Okay, niĩ nginya ngarigwo kana njarie kana ngire. Njoroge Mtetezi, njarie kana ndige, tondũ rĩu hau no harigithie. Aya we niĩ niona ndiwe ndiramenya ndiramenya ngwaria njaria atia, tondũ rĩu hau andũ a Chelsea ũrĩa harathiĩ hoti hathaka andũ a Chelsea matingĩaria mũno. Moro Manchester wa Mountain View ndakuona, thank you mũno, asante sana. Na mũndũ ũranjĩra arotaga gĩtengerio nĩ nyaga. Arotaga gĩtengerio nĩ nyaga. Ũngĩrota atĩ ũgĩtengerio nĩ nyaga? Ũngĩrota atĩ ũgĩtengerio nĩ nyaga my friend? Ndũrotage no nene. Sege wa step nĩwe ndĩratema. Ũngĩrota atĩ ũgĩtengerio nĩ nyaga? Of all the things iria ciĩkuo rĩ, ũngĩrota atĩ ũgĩtengerio nĩ nyaga? Ũngĩrota by the way nĩũrabatara gũthiĩ gwĩtwara witĩrĩrio maguta matheru, tondũ we America na no ũrarota ũgĩtengerio nĩ nyaga. Hau ena gathĩna, hau ona ũgĩkũyũ ndũngĩtaũra, hau nĩ ũrarega wĩ kũraihu mũno na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Pana wewe thaa mũgwanja na 46. Utondo ne wathire kuraya na ngĩigua nĩ wahikire, na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatu nĩoro kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga, ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire, gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao, nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Yes, come on. Nikam Builders. Nĩndathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kũhoyoraro, ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya, ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri, gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke, gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao, nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩ itarĩ ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ, atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya, ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie, nĩ wathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njoke, gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao, nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Sami wa Tosu Motors, Sami Dora, gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa tũire tene rĩragĩre ho, warathi mwĩtĩkĩra gũcokie makinya thutha nĩ kwĩmena, ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe, nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana, gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiũrogi, ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao, nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami, rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩ kĩnyitari. Tunjezo Mahogany Salimika twendanire tũrĩa nini nĩ ũĩ cukuru ũrĩa twatecaga, ara
tamanjira ganda inoka ngugithie ngari kumugatia tondo moye twaikaraga nawe matioya teno tutigane waiguaga atia wandirikana kiuria kiuni ndiuragia gũtuĩka wene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma uagi mbere yao nĩndatũire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami nĩungonaga na kangĩkene ngarigwo ndĩkĩnyitari Leon Salimia Blessing Abana Sarafina Salimia Kajei nawapenda Hamisi Kinyira uhau Ewa Avatar Studio 56 Oka Kanyu Do Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Wegai wa Israeli, ere mato ira Misiri.
Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Fantastic. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Oh yes, na hatiri undu ndenda gukorwo ngikuririkania kuria gwa cheza maundu mathiite na mbere na kwagirira na no wega wingire kuo orori wangikondo ingirite kuo ni *770# *770# kuria gwa cheza maundu ni mega turikanirio muthe turageria kiria kirahanika kihanike. Leo tunajaribu kama mbaya na turageria kuria gwa *770# kuria gwa *770# kou nikuo turageria gwa cheza na gikondu geretie turageria kindu gigwitwo cheza box. Hena box inya thiini wa cheza box, urabatara kuoya box imwe ni tondu hari box icio inya hena box igiri ciina mbeca na mbia ici ndiakwa ni 100 kwambata, koguo no twariririe horo wa 200 na ni mbeca njega. Ungikinengerwo 200 na niguo maundu magithukire ri ito wikio tu maundu tuiganona ithe ndugucenjio muturire waku hau na maundu makorwo me sawa. Ndakwira ni *770# *770# ugathi hari ha option 3 ni cheza box ugacagura box yako maundu magaikara wega. Riu ri tigitie ndagika 5 nigetha ihande thaa cigana ihande thaa 7. He mundu akorwo wanjitia rwimbo ruru ndamenya wes iti Friday ro ndingia guthaka. He mundu wanjitia ruru wetagwo Teresia. Teresia, uyere ngoro eno yako uikarage nayo ndikenda gukwenda ringi. Teresia, uyere na maitho makwa uikarage namo ndikenda gukuona ringi. Keondo kia ngoma kewendo kiuru kewendo kia ngoma keondo kia ngoma kewendo kia ngoma. Teresia, uyere maguru makwa uikarage namo ndikenda tutwarane. Teresia, uyere na moko makwa uikarage namo ndikenda tugeithanie. Keondo kia ngoma kewendo kia ngoma kewendo kia ngoma kia ngoma kewendo kia ngoma. Teresia, uyere mesiria makwa uikarage namo ndige gugwiciragia. Teresia, uyere mugambo wakwa uikarage naguo ndigage gukuinira. Keondo kia ngoma kewendo kia keondo kia ngoma kewendo kia ngoma.
ĩno yakwa ũikarage nayo ndikanyue ngũhũrĩre Teresia ũyĩre mbica ici ciaku ũikarage nacio ndirenda gũkuonaga gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma gĩkĩ kĩũndũ kĩũru kĩũndũ kĩa ngoma gĩkĩ kĩwendo kĩũru kĩwendo kĩa ngoma Yes, rwĩtagwo Teresia no ndiũĩ nĩkĩ agire kũwĩta kĩwendo kĩwendo kĩa ngoma rwĩmbo rwega mũno nĩruo rwatũkinyĩria thaa 7 ina ndagĩka 2 rwĩmbo rwega mũno rwa Tony Young rwĩtagwo Teresia na nĩrũhũrĩtwo kĩbongole iko fiti sana hii wimbo inanibeba kunibeba no igwa rwĩmbo rũtũmagwo nawe ũkaigua wega vio very nice thaa 7 ina ndagĩka 1 rĩu na hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda twambe tũrũgie ithaa wona twarũga ithaa rĩ nĩ tũroka ithaa rĩrĩ rĩkoragwo rĩ ithaa rĩa free nĩ ithaa ihoreru nĩ tondũ tũgũkorwo twetereire wakiri o nginya cikĩhanda harĩa thaa cigana thaa 8 no before then request yaku no ikorwo ĩkĩingĩra kũrĩa gwa 22989 request yaku ikorwo ĩkĩnginyĩra wona yanginyĩra hau maũndũ namo makome maũndũ mega nĩ ũhoro mwega ũcio ya kũrĩa gwa 22989 nĩ thaa 7 na ndagĩka 2 Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe Shesheni hakuhĩ nawe kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 446#. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana.
Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamukira Sheng prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 446 hash. Cheki, kuwekelea bila bundle sama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial star 770 hash na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial star 770 hash saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 280 hash. Aua mureni omwenanĩria, aua mureni omwarumanĩra, aua mureni omwathi mwenjaga, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona. Kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Suena que aquille Tere menyire ni gutigarata Nyakaire ngai na kigiriko Akimwira babeka kwenda gwaku Ngai babari weka kwenda gwaku Ngai babari weka kwenda gwaku Twerekereirie harwe Mwathani ĩkorwo kwenda na ithuĩ Baba. Arĩkia kũrĩrĩra ithe na kĩgi hĩndĩ wanyarira nĩ makĩingĩra makĩmuoya mathiĩ makamũthite Mwathani Jesũ mũndũ ndarĩ weya
Jesu mundu kariwe ya Wendure wehia Ngai we mutheru wa atheru baba na marikia kumura na iboko niguo mamuigereire mutharaba agikua roretio gorogotha makimunyururagia muno Jesu makimunyururagia muno Jesu makimunyururagia muno Jesu Swatana kinyogorogotha atumia makimurehera mai makimwira kuda mai mwathani mwathani thwe ni turakuririra mwathani thwe ni turakuririra mwathani thwe ni turakuririra Maini amerire tiga ikurira ni tondu wakwa wiririre inyuwe na njarwa cianyu tondu nie ndikiri muti muigo korwo no manyarire muti muigo hihi muti mumu mangĩwĩka atĩa Oh yes, rwimbo rwega muno muno rwa Waithaka wa Jerry, rwimbo rwitagwo ni turakurira, rwimbo rũu nĩ ndĩrwendete muno, wanja muno hau ha mũtĩ mũigo hau ha mũtĩ mũigo na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa na gacokia ngatho mũno eka iretu kĩa mĩtambo-inĩ karatũthikĩrĩria gekũrĩa Switzerland getagwo Joyce Vania mĩtambo-inĩ mũno ranjia nĩ atũthikĩrĩria wega very nice na kĩgeithĩke mũno mwana timu yothe ya diaspora mari ginya na mũirĩtu ũngĩ ũgwĩtwo Shiro Stuart wote wa Kondale amenya me mĩtambo-inĩ wega biũ. Thank you very much. Nĩ ndona ginya mũndũ ũgwĩtwo Sarah Kiambi kana Makena arĩ oro kũrĩa Nyaikuru mĩtambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria harĩa Kanu Street aranjĩra nĩ aratwamũkĩra very nice. Thaa mũgwanja rĩu ena ndagĩka 13 na nĩtũrathiĩ wega, ndirona he handũ tũrabacianie na twĩ chonjo. Nĩ nguonete mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Peter Gashao mĩtambo-inĩ onake aranjĩra ekuo thĩinĩ biũ atũthikĩrĩria wega, njĩra ndĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Masengeri ndikariganĩrwo nĩ Bobo Gaga na Shiko wote naambiwa wako ndani ero jeshi yothe hii mĩtambo-inĩ kũrĩa mwĩki wasalimike sana. Oh yes, 22989 kũrĩa kwa SMS reke ngwĩre ndona mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Thiongo Thiongo na ke mĩtambo-inĩ mũno aranjĩra ndĩmũgeithĩrie his lovely Jedi
Aima sister yake na the Mungania family mariko ria kundu gugwitwo Meru ndero ndemageithia muno akajira Jedi riu ni atuikite fan witu wa VOA Racuria. Thank you very much. Ndakena ajuria Emuri Dikil goikarite atia kuringana na area nyuma nayo ya muisho ya kuria Emuria Dikil tondu results cia muisho by the way icio murona mitandao-ini ngwire no kindu gigwitwo speculation no meciria mandu no uri andu maragiciriria no uri magikite mathabu mao but iria official so far iria official results cia kuria Emurial Dikil iria official nicio ndiragucariria haha nigucionete tareke ngororere gucionete hari wici gucionete ko gucirorete ni group ya K ni ya Citizen kana ya kwina ngororere oro riu ona ndaciona ni nguguikeria wana ndaciona nguguikeria oro riu tondu ni ngucionete just a few minutes ago ni ngucirorete na ndaciona ni kungucionete riu mwathani mutindeithie ni kungucionete ni guku good ngucionete itumitwo ni reporter witu wa kuria kundu gugwitwo mwena wa Narok witagwo Stanley Mbugua uria gutongoretie baitha iria mundu gwitwo Stanley Mbugua guikitie auma David Ketel wa UDA auma na kura 8,371 ndio no igwa ni thaa cigana ni thaa thita na ndagika 26 hindi yo nirio ciguikitie. Vincent Ketel wa DCP auma na kura 5,366. Gideon Koech wa kiama gitagwo NVP auma na 81 na Kiprono Rotich wa RLP auma na 37. Cherono Desma auma na 33 ucio no wa PNU uguo niguo kuma no tha icio ni tene koguo ici ingi urona kuria ri itari iranirirwo itari uraigua ati ni cianirirwo ni ugaikara ugakimenya riu no huhi ugaikara uguo kamenya no huhi na ni turathie wega ndiona tu ichonyo ndiona tu sawa 22989 muhujia Mwangi wa Macembe ndakuona na njira mitambo-ini ga Friday kagirite muhujia ga Friday kwagira karoka very nice 22989 ndenda gugwikirira mutukanio wa mundu gwitwo DJ Mark George ndagika ciga nona mutukanio wa mundu gwitwo DJ Mark George Musapiri ndagika nini nigetha nawe ukigwe wega na ukiguaga wega uka make sure uraigwa wega no karia besha uraigwa wega no gakorwo wina ki no gakorwo wina mbia bata ni ukaingira kuria gwa star 770 hash na turikaniire guoya tuige oro ku wanyita turikaniire guoya tuige oro kuria uoga tuweke mbali hakuna mambo ya uoga tukirikaniire gutiri uhoro wa guoya uragitigira ugetigira ki na haria no box inyo urathi ugakora box imwe ya keri ya gatatu ya kana ugacagura ki gacagura box iria urona igikunengera mbeca star 770 hash star 770 hash tengera hau cheza ndakura ni ugathie hau ugacagura cheza box wacagura cheza box ukaingira kou ukoya box yaku imwe ukaingira nayo na ugakorwo ni warikia maundu star 770 hash star 770 hash ngia pale ndani fanya maneno tengeneza mambo maundu maikare mega hatiri ati kindu kingi ni kugeria Inoro's finest DJ Mark George Musapiri. Nani mwingine wewe?
DJ Mac George in the mix. Akagire kona mwiri ukorone hinya Nore atoma no goro arahegi keno Ora mwere wakwa ria nie ndahinyarire Kinya gugakinya kwiro ni ndarwarire DJ Mac George in the mix. Koro ike koro ya kwegeragira Gikamatha kukiruria nikindagire Nore ndaneruta niria jeni gukenie No kedigo hikyo ni mwire tuotawe No adigiri hikyo ni mwire tuotawe Nichu iwe no akore udungi gukenia Kuma hikyo ni jeri no kiganira Chokerera tuona kama kugiuke nake Wiririkanye wendo hakwa wariganire Tukie ndwaria maugaga ni ndarwarire Watini wa raw material Ndeithiria njogo na watuja wa sekendi Ekohikania nawe njeri nyokaga gwakwa Tono ria mukena nire ngoro igakena Mwanji birthday Mombasa ndiarĩ na ihoru Tondu ndeciragia no ndũgũ ya kawaida Tondu ndeciragia no ndũgũ ya kawaida Egithi tũtũirie mwĩthũa nĩ wacenjirie Na njĩra ciaku cia gwetha ikeno gĩcenjia Nĩkĩo mwatinda na njeri no nginya ũrware Ũturwo nĩ nda mũno ndagũkuhĩrĩrio Ũgathamwo rĩrĩa ũkandaria ndĩna ng'aragu Nĩnjũĩ wendo wakwa rĩu ndũngĩgũkenia Kuma wahikio nĩ njeri no kĩganĩra Njokerera tuona kaba ũgĩũke nake Wĩririkanye wendo wakwa wariganĩire Tũkire andũ arĩa maugaga nĩ ndarwarire Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Mweri mũgwanja njuma ndĩkariganĩra Ĩra ndamũkorire nyũmba mũgĩkenia Rau nĩho thĩna wa mwĩrĩ wambĩrĩirie
narikoro ethirio mundurume otanie narikoro ethirio mundurume otanie iria ndamenyire thiritũ yanyu na njeri meohorire no gĩthiĩ mũgĩikarania ndirĩ ndamenya no mũthuri mwĩna njeri ndeciria ũndũ ũcio ũtũmaga ndĩũthie mũno ndeciria ũndũ ũcio ũtũmaga ndĩũthie mũno nĩnjũĩ wendo wakwa rĩu ndũngĩgũkenia kuma wahikio nĩ njeri no kĩganĩra njokerera kuona kaba mbuyũke nake ndĩririkane wendo wakwa wariganire nĩmakae konirio rirũ mbere agukawe ndaũrĩirwo thimũ nĩ mũirĩtu arĩ njororoko nyino batari wakwa ngĩciria nĩ ndagĩamũka ndũkeyũrie nĩkĩ rĩmwe ngiraga ngethithimũkwo ndũkeyũrie nĩkĩ rĩmwe ngiraga ngethithimũkwo wakamũrĩa nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na niĩ ndiramuonete ngũkĩte kũmbahatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkaĩ ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku ndũĩkaĩ ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Kimya kĩmwe ndokĩrire kamu kĩambambĩkaga kiuga no nginya thiĩ cakare igethe rũbaru na tondũ ya mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka kĩra Sami ndũmũcokia ndware nĩ kũmũrĩa kĩra Sami ndũmũcokia ndware nĩ kũmũrĩa wakamũrĩa nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na niĩ ndiramuonete ngũkĩte kũmbahatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkaĩ ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku ndũĩkaĩ ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku oneka mito ĩtharia mwĩcimiwa mũgo wa maina no mwĩre katarani tigũru ĩrĩa wanjĩtire no kĩnjĩraga kumagaria ngĩarĩria thuti yakwa ndũkana gĩconoke na kiumia gĩũkĩra tene ndigagĩkũhĩtĩrie no kĩrĩa ndonire gĩtũmaga nyinaine ngoro no kĩrĩa ndonire gĩtũmaga nyinaine ngoro wakamũrĩa nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na niĩ ndiramuonete ngũkĩte kũmbahatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkaĩ ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku ndũĩkaĩ ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku twakinya njororoko tũkĩoya mũithikiri nĩguo tũhiũke tuone nyanya imerĩta na itĩka no kĩrĩa kĩamakirie na gĩtũmaga haũke nĩ nyanya kũgarũrũke gatuĩka pilipili nĩ nyanya kũgarũrũke gatuĩka pilipili wakamũrĩa nĩ mũndũ kana nĩ imũracaria na niĩ ndiramuonete ngũkĩte kũmbahatisha cuĩrĩra mũithikiri tũthiatana tũtheria ndũĩkaĩ ĩkecamia na mbũri ĩrĩa ya ibuku ndũĩkaĩ ĩkecamia na mbũri ĩrĩa kũrĩ maũndũ maturagia ngoro makĩria mũtũrĩre-inĩ mũndũ akagĩa mathitire thi ũbakĩte ũndũ wĩna mwĩhoko kinyanĩre ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma ũyũ kabĩrũ kaigua ngoro tengenda kuma kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Nikore mondo wathomire kume munini na merirĩria magũgatuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma mũno nginyagia kĩgĩrĩrwo thũmbĩ rĩu mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda rĩu mũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku
Nani mwingine wewe? Idhagiria mwangi wa muno. DJ Mac George in the mix. Aiguthiaga atia. Kore mwana kendete mwiritu akarikia gutigetuka kana gukimataranirie ata mwonete aiguaga nyianyiirwo gacoka akaigua neraikirio nĩ mũingĩ gacoka akaigua neraikirio nĩ mũingĩ kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku gũtirĩ ruo ta rwa kũgarũrũkwo ma ũndũ wa kuonagia ũrĩa kwendete akĩmena wakinya handũ ũgacugio gakorwo thĩ agagũtenga na gatuaga ndakũĩ ikara ũĩ no rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkuonia mwĩhamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuia magwĩkagia njata cumayo mũini wĩhũge ta rĩu agĩa na rĩtwa gũtirĩ ũngĩthũra gwĩtanio na cerebu thimũ yaku menya ndĩkanathũkie gwaku tondũ ũngĩcuia ũngĩrakio ta cumayo ikara ũĩ no rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkuonia mwĩhamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuia magwĩkagia njata cumayo kata ndwĩrage mami Simon nĩkũmaga makoinaga mũno nowe ũratigia mwarĩ maina moka maritũ ĩria M-Pesa saitani nake tikĩ angĩingĩrĩra ũcuie mangĩkũrekia theta cumayo ikara ũĩ no rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkuonia mwĩhamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuia magwĩkagia njata cumayo kibe waka mũkoti nĩkũmaga brother Orodinaina ngĩkwĩra wĩtengia na andũ ndakũinĩra gũkwĩra wĩikaraga sonjo atĩ ndagĩka yothe kĩũndũ no kiume wĩkore wika ũreketio ta cumayo ikara ũĩ no rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkuonia mwĩhamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka Oh yes, ndiye kana waigua rwĩmbo rũu DJ arĩkĩrĩria naruo rũu rwa Joy wa Macharia atĩ maragũthekia to nĩ maragũbatara rekei ndĩmwĩre karũgano kanini na gaka nĩ karũgano kanini gũkorwo wĩ mũndũ wĩkaine gũkorwo wĩ mũndũ aya twĩtaga celebrity niĩ ndiendaga gwĩ consider a celebrity I'm not a celebrity myself no gũkorwo wĩ celeb nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno in fact ũgĩkorwo wĩ mũndũ ũreita celeb na hĩndĩ ĩyo ndũhikĩte kana ndũhikanĩtie koragwo na ihinda rĩrĩa ũtarĩ wona tondũ andũ aingĩ mũno arĩa makoragwo makũrigicĩirie matikoragwo marĩ andũ ama yes na makamatikoragwo marĩ andũ ama makoragwo marĩ andũ amaheni makoragwo marĩ andũ amaheni na ndĩrauga amaheni nĩkĩ amaheni in such that mũndũ ũcio agũbataraga hĩndĩ ĩrĩa arenda ũmũgeithie nĩ arenda wĩke kaũndũ kĩigongona hĩndĩ ĩyo nĩrĩo cerebu makoragwo magĩbatarĩkana ũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩ mbia reke ndige rũgano rũu anga reke ndigane naruo tondũ wanakanyuĩrĩra nĩ akoĩ he hĩndĩ ĩmwe one day ndarĩ handũ ndakĩrĩo gacerebu kidogo na ĩka cerebu kidogo ndiĩ ndakwĩita cerebu rĩtwa rĩu ona tirĩega ona hanini
agiuka kiundu kihuhukanio kiariho tugifutwo hua tukiinoka na ngikara njata miaka iri uguo thiini wa miaka iyo iri uguo ona gathimo ga kumenywo wiku gathimo ga kurio ni mundu ka message tu ga kurio atiriri mwana witu tuire kurio kuo hatiari no riria maiguire tagwo general Sohi wa Ithebedi munene utuire kukai worire kometagwo andu so koragwo ukimenya atiri ti kwendwo wendetwo ndika kaundu kau ni ka kunyita agiko we wigitonga ni uri mbia ti kwendwo wendetwo gutiri mundu kwendete arakwendana ni akiri andu ao mundu wa Ngai tikaraga umenyete ti kwendwo wendetwo ona we witagwo munduci munene kiongozi ti we wendetwo ni indo ciaku ni mbeca ciaku ati mundu angake gutire hindi mo makinde mwire sometimes ne tumagaraga haha mundu agathie leave mundu agathie leave ukiingira haha tari hindi ria mundu arathie kuingira mitambo-ini ri ni ukoragwo wina ndumiriri ta 10 we wathie ungeithie wathie anga wathie uthakire rwimbo fulani wathie wike no makoo makwirite maundu maingi muno ona wathie rutha ri nona muthenya uria wainuka uguo ati ni wathie rutha ringi ugukorwo wi rutha wiki igiri kana kiumia kigima ona ka message ga ukuria wathire kumunene hakuna koguo ikaga maundu maria urabatara gwika ka message ka rwimbo rwa Joy wa Macharia ni rwatuma ndicirie kundu kunene muno ikaga maundu maria urabatara gwika yes tiga kurora andu ati ni manyendete makauga ati in fact by the way waga gwika undu no makaria weka no makaria ungiaga gwika kana wende gwika no makaria so tekaga kaundu yes ugekaga undu ucio gaikara ni uwikite mundu uraria mundu urenda kunegena negene mundu urenda kuga uria wi muru uge ndukanathikiririe kirindi giki kiari na Musa wetiwe wa mbere gikiri ginya Musa na maragia na Ngai ginya Musa muti muigo uguo maragia na Jehova wege ikare oro hau anyway no reciria ndeciria ngunengererie kiroko mugonje na ndagika 37 na ni wega muno na ndrakena muno ni ndumiriri ciaku kuria gwa 22989 njorage mugatundu wa Savera na Ivasha ndakuona thank you muno ona mundu ranjire etagwo Kiaria wa Thibukia ni aranjire mitambo-ini muno David Kiaria wa kuria Thibukia ndamuona MC Boro Ebeneza onake ndamuona ni ndona mundu gwitwo riri gitao wa kuma kuria Kagema aranjira mitambo-ini muno asante sana Njoroge wake huyo ndakuona baba witu thank you very much asante sana na mambo iko sawa Kihara wa Thibukia ni ngukuonete hena kada itagwo Dani ya kuma kuria Narumoro thank you very much aya hena ginya mundu uretia rumwe rwa 90k please aya sawa nigucariania naruo ru nigetha maundu makome sawa 22989 ndumiriri yaku ngimeikia hau ningumiona na ningukiona request iria wi nayo riu ri kaundu kangi ndirabatara gukuririkania ni ati ona ungiaga guthaka kuria gwa cheza arume no meguthie na mbere na kuhotana bia no iguthie na mbere na kuria yes ona ungiaga guthie kuria gwa cheza andu no meguthie na mbere na guthie kou na no mekuhotana uguo niguo ngukwiraga ndugetigire uria andu marauga anga kurathia anga kuraikara ndugetigire no anyita ndugetigire uria andu mekuga tondu wage gwika wage guthie gwa cheza wage gukorwo ati ni urathaka kuria gwa cheza gwa star 770 hash andu no marahotana riu hindi yo weri wi hau wikonotete ndurageria wikarite oro uguo urarigwo ni atia na hindi yo no ukorwo githie kou no hotane undu wakwa star 770 hash star 770 hash yede ndo thie kuria gwa cheza oro riu star 770 hash kou ni gwa cheza na nie ndirenda wingire oro hau thaici star 770 hash kou ni gwa cheza uguthie hau ugure
kindu kana uthie haria ha Cheza Box. Hena Cheza Aviator, Cheza Sport, ni ndagutuma namba 3 iretwo Cheza Box. Hena tu box tuigana tuna. Hena tu box tuigana tuna. Endo thio cagure kamwe uigirire ni tondu arume no marahotana. Star 770 hash. Ingia hapo tu ujishindie. Wamirire we mũrwaru ndionaga toro nĩ ihoya ndidio ingĩkwĩra atĩa nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire ndareie ondetwo nĩ aratanie njokie ngatho ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ ona korwo nĩ kũrĩa angĩ matonaga tanga gĩa kĩndũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Kaĩ thĩna nungaga atĩa ndagũkuhĩrĩria ũru na karũgano ga gwitũ gatikumaga rũrĩmĩ iganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti warũruka mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka mahanda matiganaine seasoni yakwa no ĩroka warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ũikaragia aratathĩ ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna kahĩtũko kanjorota ĩno kaheana cia gwitũ ririkanaga Jabezu ũrĩa wacenjeirio rĩtwa irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku irathimo cikĩingĩha Ngai ndakomaga gwaku warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ mbĩria mũrũ wa baba na teretha ta guoko tũhingie wendi wa baba ririkana ciugo ciake metha ya rĩtwa ya wendo ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ngenaga mũno ngagoca ndona mũrate na kĩndũ ndaririkana ciugo iria ndambĩgwatagie rĩngĩ na kũrigia ti gũtĩra ndũgateng'eranie naniĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ mũnyaka wakwa ti waku na rũciũ no mwene ũĩ warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai warucio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto kana menere thĩna gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Rũtwaraga mũthambĩri ndathererio nyitĩrĩra
oro nawe watherera wa mathani gakunyita gitumithegera igere itire magoma ni mwatu tunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira tunginyitana wa maitu itwaya gugakinyanira warucio no ngai uĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai uĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai uĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai warucio no ngai uĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna gũtirĩ ũĩ ta ngai Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhe nawe. SP Jagger Coño Soso tumeone kaire tukarea Takweraga ndathie kurora Nyeri Kaire tugothakara kumbuo wega Netugonotere awandarageria Kufaire riu gwakwa ni kanyanga Torere ũngĩenda gũka kwĩna mwene Nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Ndĩrakũigagĩra cabi rũa-inĩ No rĩrĩa ũngĩenda gũka kuona movie Rĩmwe ndũngĩruta ona gambuti Ngĩinũka kũranunga kwa mahuti Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga No rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene Nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Joseph Tonito Geithĩria Jojo Kairĩtu gaitũ Mĩaka mĩingĩ agakĩrugĩra Na gũkomagwo ngĩtia onda kambĩ No rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte Ngĩingĩra nĩ gũtugwo
kuona kunanio kuva iwe riu gwa kwandika nyanga no riria ukienda guka kwina mwene no caria ungi wa kung'ethagia nake ninyumite rigi iyo ndi muthuri MC JC Keiveria Dayo Wadite Kiona soswa ke madha gugatuka Ethete kinyangari ya githuka Atumia ratake na tatanduta Magere nguwa menyonda na kunga Kuva iwe riu wa kwandika nyanga Torere ukienda guka kwina mwene no caria ungi wa kung'ethagia nake ninyumite rigi iyo ndi muthuri Johnny wa Fortress Keiveria itini yandi Def Kenya Wira Makine gura njokie guoko ingenda gukinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica kuva iwe rĩu gwa kwandĩka nyanga no rĩrĩa ũkĩenda gũka kwĩna mwene no caria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jetera Isali wewe Kiarie Dagetari Niona Kiara Kiajoki Dani Neil Doctor Niona Tegonyo Mureithi Wakwero Studio 56 Dani A Sunset Homes Mwambala kuhana atia Iko holiday Oh yes, roine tone mundu gwitwo SP Chege roine irwo kuvai rĩu ndĩ mũthuri tiga gũceraceraga gwakwa oro ũguo tũtingĩikara ũrĩa twaikaraga hĩndĩ ya twarĩ tũtingĩikara ũrĩa twaikaraga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ bachelor rĩu kaitagĩire andũ mũndũ wa Ngai rwĩmbo rwega mũno rwatũkinyĩria rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 9 ona nĩ 8 nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri Ngoge wa Gathu tũgwĩkorwo twĩnake nĩgetha tũkĩarie na tũgwĩkorwo tũkĩaria na nĩ ndereti tũgwĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo ya ũgai wa indo ũgai wa indo ũrĩa mũndũ agĩtuĩka nĩ akua mũndũ nĩ agĩtigaga indo ciake ndũthiaga na indo ciaku koguo no nginya ũgakĩgaywo na kĩũria kĩnene gĩkoragwo kĩrĩ nũ kũgaya nũ ũtekũgaya kwanja mũno harĩa ũngĩgĩthiĩ ũguo tarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo will takĩgaĩte no taugĩte nũ kũgĩa so nĩ ndeto tũgũgĩkorwo tũkĩaria wega kĩũria gĩaku nĩ welcome kĩũria gĩaku nĩ kĩũria gĩtĩkĩre na njĩra ciothe koguo ũngĩũria kĩũria o gĩothe nĩũgũgĩkorwo ũgĩcokerio nĩgetha maũndũ makome sawa sawa Egio mono Musazi wa Kirinyaga araugia mitambo-inĩ muno na wewe Gashohi leo umeongea ukweli umesema ukweli nema ndari uria kuri koguo wenda kuigua kaigua na wakenda kwaga kuigua gaikara ndenda guikara uguo karagia ma karagia uria kuhana sawa mtu yangu rĩu thaa ici nĩ thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka cigana 6 no nĩ ndagĩka 7 koguo ndagũthaitha tafadhali njĩkĩra kũingĩra kũrĩa gwa 22989 ũnyandĩkĩre kĩũria gĩaku angĩkorwo wĩna kĩũria wĩnakĩo nĩgetha tũkĩingĩra tondũ ũngĩcokereria rĩngĩ ngũka twĩna wakiri Ngugi wa Gathu rĩ kĩũria gĩaku nĩ tũgũcokia sawa sawa koguo ĩtĩkĩra tũgũikara oro hau ndũgathiĩ kũraya kũrĩa ingĩgũtũma na kũrĩa ngũgũtũma nĩ kũndũ kwĩ mbia nĩ kũrĩa gwa cheza na kũu ndagũtũma ũhihinyĩte *770# *770# no waigua *770# wakinya hau rĩ
cagũra kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box. Cheza box nĩ ya gatatũ. Cheza box nĩ ya kaigana? Nĩ ya gatatũ. Hau thĩinĩ wa cheza box rĩ wĩna tũbox tũna. Cagũra kamwe karĩa ũrona kena indo. Karĩa ũrona kau nĩ gegũkũhe indo rĩ, kau nĩko ngũkwĩra ũcagũre. *770 hash. Twatigaria ndagĩka 7. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Windstorm Studios. Umatwaranĩrie nawe baby, twatiganire wega na thayũ, tũkĩrĩkanĩra wakinya ũnjĩre, wagĩkirire nĩkĩwanie, Bondo ndacokire kũnjarĩria, ndaenda kwĩtĩirie atĩa na nduge, na no njuge sorry ũnjoere. Sweetie, Bondo na magone kuyanja ringi, wisiragia ngaigua kĩongo kĩaiyũa, kĩehaĩga kĩnjihũra ngoro, wagĩkirire nĩkĩwanie, Bondo ndacokire kũnjarĩria, ngaenda kwĩtĩirie atĩa na nduge, na no njuge sorry ũnjoere. Maina Tubros ũrĩa ũgacoco kĩgumo John Farmer, promoter wito Korea USA. Nindura wa mono ndakuririkana, na ndamenya ũrĩa ndakwendete sweetie, nĩwandito iria mũtũrĩre, rĩmwe ngiraga ngarĩrota kana, wagĩkirire nĩkĩwanie, Bondo ndacokire kũnjarĩria, ndaenda kwĩtĩirie atĩa na nduge, na no njuge sorry ũnjoere. Liz Clements Orio Bihi Towers, Salimio Mwangi wa Dekeza, Dekeza Tours. Niwangenagia mũno tũrĩ nawe, nĩndĩriragĩria tuonane rĩngĩ, narĩ ngoro ĩno yakwa ĩhorere, njokwa nĩ gĩkeno ndarĩ nakĩo, wagĩkirire nĩkĩwanie, Bondo ndacokire kũnjarĩria, ndaenda kwĩtĩirie atĩa na nduge, na no njuge sorry ũnjoere. Waka waka wa Mombasa, no radius spare parts ya gari. Wenda ngwenda tena gwando ũrĩ gĩthimi, nĩ wendo ũrĩa umaga ngoro thĩinĩ, tũngĩgacemania nĩngakena, nĩguo ũnyumbũrĩre mahĩtia, wagĩkirire nĩkĩwanie, Bondo ndacokire kũnjarĩria, ndaenda kwĩtĩirie atĩa na nduge, na no njuge sorry ũnjoere. Alex Maina wa Alma Logistics, Geithiria Jane Sami, wagĩkirire nĩkĩwanie, Bondo ndacokire kũnjarĩria, ndaenda kwĩtĩirie atĩa na nduge, ngwĩre sorry sweetie
nikiwanie Nondo ndacokire kunjariria Kaenda kuhitiria tiana nduge Wira sorry city onjoe Choroge wa Ndondori Eoria Wilson Keithia Jobu Yes, rwimbo rũrũ nĩ rwa Wanja Sali, rwimbo rwĩtagwo wakirire nĩkĩ. Rwimbo rũu ndĩrwendete mũno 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 mũno. Nĩ ngwĩraga kaingĩ ũgĩkaigua ũkĩũrio wakirire nĩkĩ, kamenyaga ũcio mũndũ nĩ agwĩte nawe. Especially angĩkorwo nĩ mũndũ rũme ka mũhiki wahete namba ũgĩthiĩ ũgĩkira, kamenyaga mũndũ ũcio nĩ akwendete, nĩwe wathire ũguo kĩananga kana ũkĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũcio. Rĩu rĩ nĩ thaa 8 yarĩkia kwĩhanda gicokereria ndiroka twina wakiri ugwitwo Ngugi wa Gathu nigetha twarie ciake nigetha twarie cia ugai wa indo thaa 8 Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 446#. Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi, nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika. Unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811 446#. Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280#. Aua mũreni o mwenanĩria, aua mũreni o mwarumanĩra, aua mũreni o mwathi mwenjaga, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona, Ngai nĩ araigua ruo nĩ kĩgongona.
kwamukira rwimbo kigongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oya, rwĩmbo rũu nĩ rwa Kamoko rwĩtagwo karũgano kama na nĩ rwega ũngĩthikĩrĩria. Nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rwĩna karũgano kega. Arĩ njũĩ nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rũu, nĩ ngũgũthakĩra wega rwĩ ruothe, gũthakĩra rwĩ ruothe wona twarĩkia na wakiri, tondũ nĩ ngũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kwaria maũndũ megiĩ watho, na twĩna wakiri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Gathu, nĩ wakiri wa Racoria nĩwe tũkoretwo twĩnake. Wakiri, good morning. Good morning Shohi. Wĩ thayũ? Thayũ biũ niĩ ndirĩ na ũru. Good, ona maguta mongererwo, wewe uko sawa? Iko sawa kabisa. No kwĩyumia. No kwĩyumia gũtirĩ ũndũ to. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Karibu sana na ithuĩ tũrĩ o haha ĩ. Tũgũgĩtindĩka wĩra o pole pole. Nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu tuma na kĩrĩko nawe na mũthikĩrĩria. Nĩguo. Atĩ harĩa twatigĩrĩire kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa gũthira. Nĩguo. Nĩho tũkuoerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuthiĩte oro ũguo. Nĩguo. Na nĩgetha tũkorwo twĩna kamweke kau ga gũkorwo tũgĩkĩũhĩgia na gũcanũra mũthikĩrĩria. Nĩguo. Karibu sana, ndenda wambe ũmageithie. Nĩguo. Meraga kũrĩa wonekaga. Nĩguo. Nĩgetha tũkĩambĩrĩrie tuoerere harĩa twatigĩrĩire. Twĩna ciũria nyingĩ mũno. Nĩguo. Karibu sana. Thank you Shohi. Yes. Na thikĩrĩrio thĩ Inoro niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Wakiri Ngũgĩ wa Gathu. Nĩguo. Tagĩra wĩra harĩa Ruiru taũni. Nyũmba ĩtagwo CK Business Center. Na hau niho ngoragwo ndutagĩra wĩra wakwa. Nĩguo. Na no tũkoragwo na ofici ingĩ, nĩ njĩraga thikĩrĩria tũkoragwo na ofici ingĩ Naikuru Sigima Business Center. O ngoroba ya kana bado. Nĩguo. Thengio mũno. Karibu sana. Rĩu rĩ twatigĩrĩire nĩ ũkũririkana nĩ ciũria tuoyaga. Nĩguo. Na nĩ njũĩ ona nĩ magĩkũhũrĩire mũno over the week gũkũria ciũria cia ũgai wa indo ici, tondũ nacio indo anga nĩ ciathire ikĩrehe maũndũ maingĩ mũno. Nĩguo. Na he kĩũria kĩũririo o ndaingĩra cũ ndauga nĩ tũraingĩra. Kĩũririo nĩ kanda ĩtagwo Mwaũra. Yatwĩra atĩrĩrĩ, oria kana Mwaũra oria atĩrĩrĩ. Tera wakiri atarĩria atĩrĩrĩ.
the documents of ownership iria irabatarania kuonania ati kindu giki kiari kia mukui niguo documents of ownership so ndeheaga example nanie kana we niguo so hiniehera niguo nigetha muke muonanie mugunda uyu wari wa keri niguo na nigetha cifu ambiririe kugaya kana twambiririe ga process karia watutariirie tuguthi gwa cifu twandikirwo marua karia watariirie niki kirabatara kuonanio uhoro wa property ni harabatara any document ya ku authenticate mugunda uyu kana kindu giki kana ngari ino kana kina kiari gia cohi niguo yes riu tugire atiriri ya document iria ibataraga muno tukwambiriria na migunda unda no uthie na title deed na search ya kuonania mugunda ucio ni waku tukirio Kenya ni ukiwi migunda ni ikoragwo na process mundu ungikorwo nendeirio mugunda ni cooperative society kana kambuni cia migunda akaheo kiria allotment letter na akerwo mugunda ucio ni wake icio ni ciguthagirwo ni igoti ningi gwi kindu gitagwo riri gwi kindu no akorwo atakinyite process icio yothe nginya akaheo allotment letter no akorwo na agreement ya kuonania ni he mugunda agurite na agakiheo ringi copy ya title itari ra transfer riu na mugunda ucio ni ukoragwo bado agreement yo nayo ni huthikaga haya riu iyo ni ucio ni uhoro wa migunda riu ningi tugucoka kwi ringi kindu ta ngari ri guthiego na agreement bado kana logbook koguo no nginya wonanie nima indo ici turenda kugaya ri ni cia mukui haya riu ningi no riu ukorwo ni cia sakuri na account number idurakimenya account number ni gukoragwo kandi mundu aheagwo ni bengi ya kuonania account number yaku riu iyo nayo icio nacio mundu ni athia nacio angikorwo ni ta ithuĩ a thikũ ici ya digital ureka ati na app ya thimu ona wina app ya thimu ri wathi kuhingura account ndwarikana hega kandi mundu andikagirwo ni mundu uria wa bengi haria akauga account number yaku cohi-ini ino agakundengera na agatiga kuhingurira app iyo ya thimu yungikorwo ni utete ta kau ri ndu makiria okorwo andu aku matingiaga kurigwo kana no mathie nginya bengi mandikirwo marua ma kuga account number ino ni ya cohi tono na riu ringi aria matigwo ni mena thimu yaku ni mekuonania he account urahota ku withdraw mbeca directly na ringi ugekirira mutumia kana ugekirira mwana riu indo icio ciothe citangikorwo ciho ni meguthie bengi eno mathi na death certificate ni maheagwo account number iyo he mundu ungiuririe kiuria kiega muno haha na ni kiuria njui andu aingi matura meyuragia so hitoria wakiri uyu gwitagwo Jimmy, I think Jimmy or something kindu ta kiu Jimmy ekuritie atiriri so hitoria wakiri atiriri taito engiura ri kana ehire nyumba ri kana kiuma thabari yurire farari na ni original ri niguo mundu athiaga kana ni property yaku ni ora acha property ndikoragwo yurite kiria kaga uthio ukariboti kiria ukariboti gwe kiria gwa riri ugathio ukariboti gwa borithi ukaheo ubi haya kumania hau ri ukoya ikinya riu ringi na ihenya ugathio ukahingithia mugunda ucio ahingithia mugunda ucio ri riu ugacoka ugetha wakiri wetha wakiri ni eguthondeka nyamu itagwo aburi riu ni uhingithitie mugunda gutiri mundu ungiendia mugunda ucio wakiri nake riu agabuatirira process ya gwika atiriri furai kuheo copy ya taito tondu taito cikaga atiriri waheo taito tari ungiheo taito yaku cohi wina kamugunda ri taito yo winayo kwa migunda kuria mugunda ucio registered utari gituge mugunda ucio no waruirwo ri taito teyo official ya migunda
O hena title duplicate eno. Rua apply uga ne ahirire nyumba anoka gwa ringi ni orire na kiria efforts ciothe cia kumietha nduramiona ni uthio kariha mbeca no kahewe. Okay. No undu wa mbere ni kuriboti na guthi kuhingithia. Wambe riboti gwa borithi ucoke utengere uthi uhingithie nigetha mundu ungimeona ndakae kwendia. Niguo. Good. Hau ni hega tondu Jimmy ni ekuragia kiuria kiu na ni nguonete gikiuria kiega. Niguo. Haya, he ungi ukuritie atiriri tondu muthi ndimerire morie ciuria. Niguo. Retwo Irene gikianga gucia ni nguhurite mbica. Irene ekuritie atiriri. What happens? Hindi iria muthuri akorwo niwe urari breadwinner. Ni akua. No apart from that. Ni arari na tucungwa tungi na kuu uguo. Niguo. Ara supportaga. Niguo. Mundu uyu ri ni urari breadwinner wa family ino. Niguo. Ndenda kuongerera nyama kiuria kia mundu gwitwa Irimo. Mundu uyu cohi ni urari breadwinner muci uyu. Niguo. Mutumia uyu wake ni amuhikitie rigari. Uyu menake uyu ri ni amuhikitie rigari uyu ena documents. No cohi no arakire na tudogo na kuu kidogo. Niguo. Ndaragite kamwe gitengera kangi karari handu kamuru na tuothe ni uraroraga. Niguo. No ni akua. Niguo. What happens? Aria nime gute he undu mangiambika cira. Wakiri we ni njui ndeto ici ciana gukora wanaigua hindi ya mathiko kumirite ngahiha na ngui nditu muno. Niguo. Guthiaga atia hakinya ni hau. Riu ri kwambagiririo moguo igua tukiuga mutumia uhikite. Ige kuringana na watho kana kuringana na custom cia kiria kabira iyo kabira yake. Yes. Tuge uhoro wa gikuyu ri. Ico gikorwo na tucungwa na kuthura tuothe niwe ura provide gira ri. Na ndari athie kuracia gwa tucungwa tu kuringana na kabira ciao ri. Tucungwa tu ni kurira turagira. Riu acio matiriko gai matikora gwa igai-ini. Tikoragwo igai-ini riu tigariri. Agikorwo ringi gacungwa kamwe kena mwana. Riu mwana ni ekurorwo. Mwana ni eguprovide tondu mwana gutiri mwana na provide giro tondu nyina ni arari muhiku kana ndarari muhiku. Mwana provide giro tondu mwana wa mukui. Riu mwana okorwo ni harari mwana ne harari mwana ri. Riu ucio mwana ni agaigiro no riu mutumia kana gacungwa no kumuhaka koni igoti ni karari kahiku. Ko gatirari kahiku ni kurira koragira. No angihota kuonania arari muhiku ono ari ni ahikitio ni shohida na magicoka magitigana na shohiri. Mutumia ucio nego provide tondu kwiragwo mutumia kana mutumia utigitwo. No riu gacungwa gatiuheagwo kindu giothe gatangikorwo kena mwana. Mwana ni kuheo ta ciana iri. Na process ya ku determine mwana ni DNA. Ni DNA. Okay. Ni DNA pio ndo tiri handu ngiruga. Yangi ici ngitugaga uhoro wa ati rihi ona niwe nyandikite father thiini wa kindu gigwitwo kiria birth certificate ona niwe wandi kana hihi ri we urauga ni mwana wake. Uria gacungwa karia karauga ni mwana wa cohi. No ningi kwarorwo birth certificate ini ri. Hakaga ritu haria hafathari. Ndiri hau andikire ao matha. Riu no agikorwo andikite o matha peke yake ri. No na mwana uyu no akorwo ringi aheani akiria aciarirwo matekuiguana na mukui. No kindu kiria kidetermine ni riri ni DNA. Ni DNA. Birth certificate taru no ngigia mwana thaingi wandike ritwa ria muico sana mu ni cohi ri. Na ndore matigwo ni cohi mauge aca igu mwana tiwito na ntoro na tiwito ri. Riu agotiri ona DNA ku. Riu ngikorwo ni kuhenania urahenania wega cungwa ri. Garama yothe ya DNA ni kugwira na garama ya igoti. Okay. Hau ni hega.
he mundu unjirire atiriri ngurie na kiuria giki ona ni muthuri ukungorete o mucie anjira atiriri ati thini dikana ekugaga uhoro wa in like 2-3 months ago dikana last year ati igoti ni reugire muthuri riu no endie indo ciake ate gutinda agiconsult andu ake ati mutumia ndangithi kuga cohi riu cohi ndu kwendia ici tondu tiagurite nake ndamwira ihi ndiui reke ngorie wakiri na tondu wi haha na muthuri ucio ni njui mitambo-ini ri niguo ta tuthatha urire ati he itua ria tuirwo ni igoti riaugire uguo riu ri na guthiaga atiriri niguo muthuri no endie tondu gutikire kindu gingi kiugiriria endie kindu giaku ni kuri indo twitaga matrimonial properties. Yes, matrimonial property rauga atiriri yani riri kindu ni kuria muraikara na ciana kundu ngiendia mutumia ne guthi na agirie kuria njakire ciana ciakwa kuria maikaraga na mugunda uria kuria maikara na mugunda uria mari mageka athia makona irio kundu ngiendia atondu no ru mugunda ungi mugurite na kuu kana gafroti kangi kena kuu ri gafroti kau agurite ona mutumia ucio atokite ri kau ni ukwendia no ru ni ona no kiendagia watho ni wathirire riri ni wathirire hakorwo na kindu gitagwo spousal consent provided ni uhikanitie kana ni uhikite ri igoti ni ria igoti watho ni wathirire hakorwo na kindu gitagwo spousal consent na riu wakiri andu mundu agiuka mundu client waku agiuka akwire ni arenda kugura mugunda ri mweka sachi mukore mugunda ucio wi vacant mukore ona uria uramkwenderia uria urendia either muthuri kana mutumia ni mugunda ni wake ni mwa confirm nginya ID kindu kiu kingi wiraga client kana uria uramwenderia ukena wona ni muthuri kana ni mutumia ri umuragia kana ni muhiku auga ni muhiku kamwira atiriri arehe mutumia kana arehe muthuri nigetha andike spousal consent kira spousal consent tutuma twandikithie ni riri nigetha indo icio wagura cohi wi client wakwa ri cingire moko-ini citigakorwo riu ningi ni cira kwambiriria tondu mutumia angithia mbike kana muthuri athia mbike cira uge kiria indo icio rendirie indo icio irendirio ni muthuri wake kana ni mutumia wake cirendirio magurite hamwe ri riu ningi cira ni kwambiriria hau na no wamenya uria tugaga cira ni ukoragwo wiki wi na ngarama nene muno riu no korwo igoti ni riugire ati no endie ri wendagia tu kindu utekitie atia mutumia wagurite kindu kiu ukorwo wagurite mutumia atokite undu wa mbere gikorwo tugaga ni kugaya wagaite kuri aciari gikorwo ni kindu ugurite mutumia atokite na kindu wagairwo ni aciari aku ni ugurite we mwenyewe no na kuri oguo na igoti riugite uguo ni ndakwira no muhaka wi wakiri wa muguri no muhaka umwire tie spousal consent tondu cira ni ukoragwo wina goro muno riu icio citagwo riri hori urageria kugitira riri client waku nigetha ndakana korwo ni cira thutha-ini tondu cira ni ukoragwo wina ngarama nene muno na ni twiraga nginya mundu ucio arehe riri spousal consent tondu thiku icio ndio matuikire mwikora muno munio ya mutumia na kuguka muriha agoka kauga niwe spouse ri tagia nginya gibande na marriage certificate nigetha mukorwo mwina mabiu okay riu era muthuri ucio wacoka no konia na tuthikiriria tumwire atiriri indo icio no mukiria no ko igoti ni riugiri uguo ri no muhaka ikorwo ni indo cia no muhaka uikiate uhakikishe no wamenya ni indo cia muthemba uriku na cia muthuri kana mutumia agurite ri kana cikorwo ni oko agurite mbere cikorwo agurite atahikanitie kana atahikite na ikorwo tindo agaite kuri baba wao niguo good he mundu uroria atiriri Shohi na wakili, kuna kitu nataka kuelewa leo. Niguo ni mashamba gani inaendagwa board
na ni gani haiendagwi? Kuna shamba inaendagwa board na ni gani haiendagwi kwa board? Na gwenda wakiri o expound kaundu gaka wega tondu ni kuri tariu uyu aroria atiriri ni migunda iriku ithiagirwo board endo board ukigura board iriku ithiagirwo board ikaraga ihinda rigana no twende ututaririe the whole process indi ndiragura mugunda wa succession kana mugunda wa migunda yo minene na indi ndiragura gafuroti haha bypass kana haria hangi yes riu gatake twambiririe haha riu migunda ithiagwo board ni riri ni mugunda wothe wi kundu gwikitie ati kwa gukoretwo ni kundu gwa kurima yani mugunda riri mugunda woetwo yani wikitie ati umakitwo ni thirikari ya Kenya ati mugunda ucio no akurimwo mugunda wi tauni-ini na ungigura mugunda wi tauni-ini kana wi ga center-ini ri mugunda ucio already aria migunda yo ikio ni aria moete ria mbere kana aria mari ene a mbere makiregistrwo ni thirikari ri registrwo wi mugunda wi tauni-ini tu akurima no iya makitwo wi mugunda wa handu hangia ko broti ya biashara ti mugunda kire gituma guthio kwa riri kwa land control board ni riri migunda yothe ndikana tinangio tucere gutigukorwo gutari mugunda wa kurima tariu tareketo njire muthikiririo ucio uria guthia tariu nona tha icio ngithio gore mugunda kundu ta mugunda ringi wi kundu ta riri tuoe bahati kuria Bahati Naikuru kana kuria Njoro area icio iyo ni uguthie kiria land control board no riu ungigura ga float geka yore ri kana no float genda dora ri kunde kwa guikarwo ni tauni-ini thiini ni estate kundu guthie board tondu nona mugunda ucio tu akurimwo ni migunda yathondeketwo i tauni-ini andu no magure na maendelee guikara na wambiriria ida nyumba ya gukomborithia ya guikara kana nyumba ya biashara riu migunda yo kire tofauti ire koragwo ya guthie kwa board ni mugunda wothe wi kundu tariu kuwa uga Bahati kana Naikuru na sana njire muthikiririe koragwo iri mugunda wothe uragura wi freehold mugunda wi freehold titiri tondu tauni-ini kuheanagwo marisi good tariu ri hindi no turathie board ri ni ngugi wakiri ngugi urenderia cohi niguo no thiaga board niwe mwendia wakiri kana ni cohi muguri ni mwendia ni wakiri wone ngugi wakiri mwene indo ni uguthie board athiaga akoyo irore na magakiria gugakonfirm kana mugunda ni wake na garama ya guthi kwa board tondu kuri special board na normal board irugamagirirwo kana uria urendia ni we urihaga no fatarana okay ni arafatara guthie na ciana kana he handu ndaiguite kindu ta kiu acha ndurafatarania guthie na ciana uthiaga tu ikiwe wandikitwo taito-ini so tariu kone ngugi wandikitwo taito ri ngugi ni we uguthi woyo irore kwa DC na confirm ni we arafu kiria body heane consent mugunda endie body no irege wendie mugunda no irege wendie mugunda ugikorwo riri taringi mugunda ucio mugunda ucio waneanitwo riri we freehold na thirikari ni igiritie gutinangio na mugunda ucio urawendia nigetha uthio gatinangio riu mo board ni regaga riu board ingirega ri riu ni ukoragwo hetwo kiria yani right ya guthii goti-ini kuga ni mararega wendie mugunda waku na magagiuka na gitumi kiao he mundu uroria atiriri hapo tu kwa board mtu akienda board ya kugawa mashamba mashamba mawili unalipia taito zote mbili ama unaenda tu mara moja analipia zote mbili alihagira cieri tondu ni taito tofauti
Itaruo no ngikorwo wina taito 10 ri. Ukuriha maita 10. Ukuriha maita 10. Ndungiruga. Okay. Aya, Maina wa darasa aroria atiriri. Ask wakiri whether someone can dispute grant after confirmation and she was part of the process. Niguthia goguo. Grant ni ndu twerethere hau kidogo uri aroria tutina nyita. Ntareke ndimwerethere atiriri. Grant ri. Grant ni karatathi ko kaheagwo gatuika indo ciothe cia mundu ucio werete ri. Ni ciingira moko-ini maku na mweri wa mbere. Haya, mieri 6 yathira ri. Ukaheo kindu gitagwo certificate of confirmed grant. Riu certificate ino waheo ri to ni urahetwo grant mweri umwe wa apply ri. Ndi gukwira riu no uthi na mbere wendi indo kana ugayani indo icio cia mundu ucio ukuite uria kuringana na uria wandikite kana kuringana uria wathereirwo ni igoti. Riu kungikorwo grant iyo ya neanirwo through concealment of material fact regituge kuindo ata included kana kwi beneficiary ata included to itaru no na was part of the process. No korwo a part of the process no kore administrator kuindo imwe ahithite. Kuguo ni uku apply revocation of that career confirmed grant. Okay. Ndungitwira muthikiriria iyo ndikoragwo na ihinda ati toria tugaga macira ati no mwaka ofai reingi macira wa migunda no mwaka ofai ru miaka 12 itanathira. Ndungiti no merivo kumo hindi iyo yothe. Iyo no kore igiane anirwo 2013 provided estate dirati kia kugayanio iyo. Haya. Wakiri. Process ya kugura na kwendaniria mugunda ri. Involvaga ki tondu he mundu uranjuritie na giki anjuritio gatene twina wakiri uri ungi na ngwiciria kiuria giki ni ndakiririkana wega niguo anjirite atiriri cucu wao ri ari na mugunda munene niguo na ari na huthira ya cucu wao ndathomete niguo so neuma girirwo ni andu kumoro na hau mundu akamwira ni urendia mugunda-ini ndirendia urendia ati agakiuga mbeca cigana ona nduo agakwira atiriri ndugugiuka na mbia nduo akwira reke njite muira nduo we ukana waku umwe na nie njuke na wako umwe niguo agakiandika magakiandikirwo ni muira umwe aira ayeri makandika nie ng'ania cohi wa ithe bethi ni ndenderia ng'ania ika cigana ona mwenderia mbeca cigana ona uyu muira wa mbere agekira kirore wa keri agekira kirore uyu nake agekira kirore cucu wao ri tondu ndarakimenya nginya kirore gikagirwo atia to gukihihinya kiara na rangi wa bairo hau uhoro gathira magakiandika turatathi twiri so uyu agakua gake no uyu agakua gake niguo anjuragia atiriri riu tondu migunda teyo ni endirio guo ni cucu ri niguo na so far tutire twaneo taito niguo tondu cucu ucio ni athire wanyita tungikinya ni tukurugama igoti-ini ri na aira aya ni meherire ri ni makwire ona ni mahurukire ri is that a legal document iwe no ikorwo i complicated muno reke twambiririe ha gwiri uria guthiaga ambiriria process ya kugura mugunda referencaga hau ndirakuhe karuga such ni scenario guthiaga atiriri undu wa mbere kugura mugunda guthia no muhaka mambiririe uguo mambiririe na agreement na ikorwo na witness no riu uri ndu uri ukoragwo wi wa bata ni watho ugite atiriri mugunda ucio no muhaka murikie kugura miaka 12 itathirite kirikie kugura ni kuga atia ni mwandikanira agreement agirwo kuma mugoro gukinyukia ikinya riu ringi ningi muthondeke nyamu cietagwo riri
tari tunaona guo shosho wao akiri na mugunda munene maga hau muga shosho wao agetha mundu wa guthondeka nyamu itagwo agirwo guthondeka nyamu itagwo mutation agathi agetha surveyor ithia aka original title kwi register wa migunda agatiganagia title iria ya mbere yandikitwo shosho igatina igakanjwo akajo gukarutwo nyamu itu itaga mutation na mutation iyo ikaheo namba heo ona froti kaheo namba ri kumania hau muga kinyuki kinya ru ringi ru mukambiriria gweka atia ku apply o mundu haria taito yake haria mugunda wake uri akaheo taito njeru rugano ru no makaruthire kiria yani process iyo yothe no makethire miaka 12 itari mithiru no rumo magi ikara maikare ihinda rĩrĩa igugwa rauga nginya witness ni amakuire na shosho ni akuire ri riu ni mukwambiriria cira na cira ucio ni gukorwo wi muritu muno na mugunda ucio ko ni nyuma gwite gwi shosho na shosho ndari muoyo na witness matiri muoyo na mugunda ucio mutiri muoyo ri mugunda ucio ni kono yocokaga kuri ritwa ria shosho ukagayo ni aria matigirwo ni shosho so after 12 years wakonduri wathi igoti-inĩ kuga nĩ ũrenda ũnengerwo mũgũnda tondũ process nĩ yarũgamire hena thĩna tondũ magirwo nona rĩrĩa cũcũ akuire arĩa rĩu mangĩethire mabairu nyamũ twĩtaga citation macaiti ciana ici cia cũcũ mamere kwĩ agreement yandĩkĩtwo mũthenya mũna nĩ cũcũ na kwarĩ na aira erĩ noyo nĩyo aira itũ rĩ mugunda uyu ni twanengerirwo kuguo turoria andu aria maratigirwo turera igoti riri andu aria maratigirwo ni cũcũ moke matunenge matutransfire mugunda tondu ihinda ni rathunga na cũcũ ndararikitie tondu nona process ya kuoya mugunda guthia atiriri tareke ngwire mugunda utari na uhoro wa kugayania mugunda taringi mugunda wagura directly kwi mundu uria wandikitwo na mugunda ucio ndurathwara guthi gwikwo mutation ni taito arakunengera undu wa mbere mwandikanagira agreement ri wabuata uria mwerekanire we ukigura oko ni wari ha mbeca ciothe agakunengera kiria taito yo original na agacoka agakunengera nyamu itagwo kiria transfer form ino nayo neanaga we uredio neanaga na copy yaku ya gibandi pini ya KRA oko ni mugunda wa agricultural land no muhaka uthi na land control consent iyo niyo metaga board alafu hena kiria itagwo pini KRA pini riu wa munengera uguo hana uguo nake akaihuria mwena wake tondu mwena wake aihuragia riu uri uragura na akanyitithanio maratathi mau ndakwira riu gukinyuki kinya riu ringi athie kwi land registrar ari he mutu stamp duty itwari yake okay hau ngwiciria ni maranyita wakiri mundu angikorwo ni agurite handu na agura ri before arutirwo title akorwo ari na msiba gwake niguo he mundu ahuruka ni migunda eno freehold he mundu ahuruka ni agirire guthika mundu atari na title ya mugunda ucio kuu angikorwo ni arekitie aya tuge ni cohi ni cohi ni agura mugunda na guku kundu gugwitwo marumane tiraikipia na kuu ni ararikitie maundu mothe ni ararikitie kuriha no taito tumetereire yume niguo no within family yake ni agia kamsiba hau niguo ni arabatara guthikana ni abataire guthikana kuu atari na taito guthikana cio tondu wa riri kuringana na watho ri mugunda ni wake no taito atahetwo mugunda ni wake biu kiria atekite riu no kuheo atahetwo taito tondu na okoriu agreement yo ni yandikitwo wega ri agreement agirwo kuingira mugunda-ini arikia kuriha mbeca iria meranite na mwendie nicio cigukorwo ciothe ringi tuge mugunda ucio urari wa 300,000 ukorwo ni arikitie kuriha 300,000 mothe ri aingire no agikorwo ndarikitie kuriha ri
Riu hau na mwendia ni kumugiria nginya thike mundu kuu tondu na mugunda ndukiro raikia moko-ini make tonda kurikia kuriha mbeca nikuo gutuikaga mugunda ni watuika waku process no gwibuataga ta twire atiriri wakiri niki tuthikaga andu na kuria ni ukuigua kuria gicagi-ini tuthikanaga o kuria o migunda-ini iyo niguo no mundu wina gaburoti ha Juja Farm ndangitikirio guthiaga atia niki gitumaga ibatho ni ugirigiririe riri ni hari tukwaritie nawe kwi migunda ĩkoragwo yandĩkĩtwo ni ya agriculture ni migunda ya biashara riu mugunda ucio wi Juja Farm kana wi haha mbere ya tauni ya Juja ri ndungĩtikirio gwakwo tondu mugunda ucio ya makĩtwo ni thirikari mugunda wa itha kiria gaburoti ga guikara na biashara kana kanyumba kana nyumba cia guikarwo ni andu riu ndungĩthi kana ndungĩtĩkĩrio no watho uthike na kundu mugunda at least no iganaine na nuthu ya eka niguo no gakuota ni magiragĩrĩria muno especially twi hakuhĩ na taũni-inĩ good no turathie wega ngũcia turathie wega muno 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 na andu no marathi makiuragia ciuria niguo he mundu rauga Shohi etagwo Irene Shohi era wakiria be atuhe namba kamwira njungite I think ni ukumahe ndireciria ni egucunga any minute etagwo Irene I think akiri na kaundu angenda gukuria be mahe niguo riu muthikiriria kwa witu wa Inoro namba yakwa ni riri namba yakwa ni 0722 64 65 79 jokere namba yakwa ni 0722 64 65 79 good akiuria ki haha na no kiega ona korwo ni gibani kidogo so hitoria wakiria atiriri death certificate no iheanwo maita meri mwere atiriri death certificate ni kuheanwo maita meri ona taito cikoragwo yugikora mwena mundu na taito na imwe na taito inya kwika kugitia atiriri bururi witu wa Kenya na andu ni makiwe ni gwo gwithiaga ungithio obici itu cia thirikari ri ni gukoragwo na thina muingi muno to tari ungithie mundu urenda kungumania ri ni uguthi no heo kiria ingi na ndu watho ndwitikiretie watho ndwitikiretie rona hanini no riu aria makoragwo ku tondu no andu o ta ithui ri ngi mukore no kore hihi ingi muhutu ri umuringe ngundi ya nda ni uguo umuringe ngundi ya nda ni uguo ndengero ingi no riu ni mugaru na watho good koguo ni kumandisha ringi no ukore mundu waheirwo mureciria no inyu mukona na death certificate ya mundu wanyu mugakora hena ungi wina ingi tayo ona in fact thiku ici andu meragwo atiriri na ngwiciria ni murimera uguo riria ni turimera uguo tutimera uhoro nona thiku ici nginya ni kurerwo atiriri no ria andu mathia ukandika buichi uria ukauga ni agikora atigirwo uyu no uyu andu ni mathia na maritwa mau mothe na makaruta na ID ciao na magathi makaruta taito ciao na magathitanga gikuo kiu na makanegirwo grant na gakonfirm ona makathia kugaya migunda especially mangimenya ati buichi uria ni irandikitwo ngatheti-ini ati mundu ucio urakuirira ikaraga US na family yake US no ena indo guku Kai mundu agathia koya obituary na ni nagathondeka maritwa na magathi nginya maria tandatu igoti-ini nginya atumia na magathonde mena ibandi cihana uguo na ibandi ihana uguo na makoya indo icio tondu maramenya ucio arakwirire ringi murimo na ndegucoka na guku na ni arathikirwo na ndegucoka na guku na andu akiothe me murimo no migunda ĩ guku ni mathiaga na makendia we he ungiuroria kiuria very nice kega haha muno Shohi ni ndiraigua wakiria kigweta muno handu mukui arari na ciana ona cia njari niguo ni ikarorwo ni igoti niguo igoti riroraga atia nyina wa mwana uyu ndakae kuhuthira indo ici uru kamwira mwana akinyite wa guciamukira guthiaga atia handu hau tona igua just an example
horo wa ndikumugweta ritwo no ari billionaire na ni umwe muno muthuri wari muteti guku bururi-ini niguo endagia makara kidogo makara muthuri ucio ni ari na kana kanini niguo tukigua nginya niko kana karia gatonga muno tondu tuiguaga uhoro wa bilioni makiria mainya niguo nigetha riu haha ni hatigwo mutumia no ringi igoti ni riaga kumenya kuithinisha uyu ni mutumia wa cohi ritinetikira niguo no ni rietikira mwana uyu niguo na nie ni ndigite gicunje fulani kia mbeca kana kia migunda kia mundu uyu niguo hathiaga ate ni hari undu mekaga kurora uyu ndagagikenerere ndagagichape rahana indo cia mwana okorwo ni mbeca atigirwo baribari ri cibonitagwo ni igoti cirutagwo mbeca ciake cia kuhuthira cia kuthii school fees riu riria agakinyia miaka 18 ri riu anengagirwo indo icio ciothe akambiriria riu muturire no akorwo ni mugunda naguo ri mugunda ndugikiandikwo ritwa ria mundu utakinyitie miaka 18 na account ni we ndangihingura riu guthiaga atiriri okorwo ni mugunda uranengerwo wandikagwo ritwa ria nyina uyu utari muhiku hold it in trust hold in trust kana akanyitirira na ugire na riu ndangiendia niguo na kwa migunda wandikitwo kiria so and so is holding it in trust yes tariu makandika makuga atiriri nginya nengerwo indo ici cia mutumia wake aci hold in trust ya ciana ciake riu magakiandika kwina gathu kwina kamau kwina wanjiru nginya magakinyia miaka 18 riu ngugiri ngugitangithi endie mugunda ucio enderie mundu ona ngugina na ngitua ringi tariki mugunda ucio ni munene na ciana ngugindari na mbeca na ngugini arenda kwendia nigetha ciana icio ciendere guthoma kana ciike maundu kana citwarwo cukuru kana citwarwo university ri no muhaka ningi ngugiacoka igoti-ini riu ni arenda kwendia mugunda ucio kana gicunjĩ kiaguo tondu ciana ici ni ciagire school fees niguo yani process iyo monitagwo yothe ni igoti nginya ciana cikinyie miaka 18 ndangiendia riu gacungwa gatingiendia good hau ni hega aya he mundu uroria atiriri uhoro wa ugai wa indo ri mundu angienda cohi o uria turaheana example nake niguo twanona na thungu na ni kaundu tuiguaga na thungu kuria niguo cohi ni akinya ciana ni athomithirie ni manenehire niguo cohi augia atiriri ni ndatigira trust kana ndatigira andu aya mateithagia andu matehotete niguo indo ciakwa ciothe niguo ciana no ithie igoti-ini dispute baba arakigaira andu matehotete na twiho riu ri gutiri kiria indo cia mundu ukuite ri Kenya ni gukoragwo gwi tofauti hanini na US guku nginya watho ni wathirire ukauga ni andu ariku magithwo gutigirwo indo okorwo volumes acicohia rati tiga aciheana tondu ciana ciake ni ciehotete ri icio cina right ya guthii gotire kuga nyamu iyo rejectwo ma providerwo indo maheo kanyamu kanini maugi atiriri baba waco kana cohie baba witũ rĩ na ngineana atĩ indo ciothe gwĩ trust kana gwĩ nyamũ ici cia ciana children welfare na ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ rĩu igoti rĩgathiĩ rĩkarora rũgano rũu ruothe rĩkarora ũndũ wa mbere rĩa mbaa kũ-establish kana ciana icio nĩ ciĩhotete okorwo nĩ ciĩhotete no cikũgaĩrwo tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte ona korwo no ciĩhotete no ciĩkũgaĩrwo no mekũgaĩrwo na nyamũ ĩyo ĩkeherio gatuĩka wiru nyamũ ĩyo aratigĩte aneana indo icio atangĩkorwo nĩ aratransferĩte rĩ atangĩkorwo nĩ aratransferĩte rĩngĩ akandĩka mũgũnda nĩ aratigĩte awendia kana nĩ aratigĩte aũheana rĩ angĩkorwo ndaũheanĩte no kwandĩka tu andĩkĩte andũ acio nĩ mekũgaĩrwo indo iriri cohi ararĩ na kĩmwana gĩa sister yake endete mũno nĩguo so akĩgaya kagũnda gake ka ĩka 10 rĩ
so ne ugire mukanengera Mwangi wa tata guo ikangima niguo no muthi ku dispute kindu ta kiu ndu kuringana na riri ne gukuringana kana ne kiria ne hau ne harito tondu nona riu angiuga kimwana kiu kinengerona no kuga ugire na kanua ri tuge ne kwandika andikire ni ndagaira we Wanjiru ndakunengera ika igiri ng'ania ndakunengera ithatu kana igiri kana ng'ania na ke uyu mwana wa mwari wa maitu ri uyu ndendete kana uyu aingi njigwa makiuga uyu nduitwo uyu nduitwo akanengerwo igiri ciana ici cia thakame cia mundu uyu ri no si dispute igoti-ini tutikwenda uria gairwo ti witu ri hello Wakili ni uranjigua ndirakuigua ni uranjigua ni ndirakuigua no ndiuka ni kura tukurite kana atia ni ndirakuigua wega biu yes ni wanyita kiuria giakwa hello ndirakuigua ni uranjigua ni ndirakuigua ni wanyita kiuria ndanyita biu no si dispute ni meko dispute angikorwo riri angikorwo kiria wiru yo tonde watho no watherire wiru yo ikorwo ya ifuatite mutaratara fulani ri yes taru wiru ingikorwo wiru ni njega biu na yaruto ringi kwa wakiri oka amerogu o niguo baba wanyu araugite ri wiru yo matingi dispute no ru wiru ingikorwo yumite na kukana ringi uma na mwanake wa tata wa ori atuitwo ri wiru yo ni ku dispute ndonona gukurio atiriri karamwihoketie ati akamwihoka akamwandikira wiru uyo mekuga wiru uyo tiwe wandikite no kirore ukorwo hene kirore ekirite makauga ekirithirio kia hinya ndendaga riu ni gufuatago ni thiane karegwo na indo igacoka kuri andu aria magithwo gukorwo muri no riu ingikorwo yumite kwi wakiri na mwanake ucio utigirwo riu utwitwo ucoki ri ndoi ni gwitwaretwo guka kumenya ri indo icio ni ekunengerwo niguo okay aya gwiciria nigetha turikiririe tugithi kurikiriria ri hena tariu cira turaiguite o amuteti umwe guku bururi-ini the late governor wa kuria kundu gugwitwo Nyeri na tukiigua nginya gukirwo ihi wiru iyo niyo wiru iria nginya inyue mawakiri muikaraga kirathi kuthoma tondu ati ni kinyaniritie maundu maingi niguo tenants kana iria tungita pillars cia kwandika wiru ni iriku tondu turaiguire ithuĩ tutimiũĩ tondu maya ni maundu ma kiwatho riu ithuĩ ni kuigua tuiguaga ati wiru teo yandikitwo wega niguo kindu kimwe ingenda urore no twire uhoro wakio ri ni uhoro uyu kwiragwo ati ni andikite na akauga kungikagia na mundu ugathie gutetia wiru ino agate kiria ndimugaire gikeherio tatutaririe o kidogo ugitutaragiria maundu maria turabatara kumenya hari kwandika wiru riu ri kiu ni kiuria kiega muno yes undu wa mbere ni ikiro iria ciroragwo ni watho ni riri na wakirianga ni urora reke nguhurire o ndagika imwe ngutinie sawa ni urora ndecia ni network iratugia reke ngutinie o ringi nguhurire just a minute yes. Okay yes twina wakiri ugwitwo Ngugi wa Gathu niwe turacira nake haha reke tumucarie o ringi ciria network ni irathii uguo igakorwo ina gathina asa gucia ndahitia kende muhurire o ringi 0722 yes reke tumwethe o ringi nigetha tukorwo tukinyita ndecia ni network yuma na gathina nikio tutekumuiguaga niturathie tukora acha tumpate tena
nigetha tugiko twisa no ni rajigwa riu good riu ni ndakuigwa ngucia he handu network igukinyite gakorwo ni irora nikio tute kuiguanaga wega ta tutaririe hau handu hau riu undu wa mbere ni riri no muhaka uri urathondeka wiru yo akorwo kina kindu twitaga capacity capacity ni kuga ni akinyitie miaka 18 ti mwana na ni mundu ina kiria yani mutu ti mundu ahana sana na mutwe mwega kana mundu uria tuga ni muguruki okay no muhaka akorwo kindu tugaga off sound mind yana hota kumenya ni wiru arathondeka hota kumenya indo ciake kuria iri na ni arahota kumenya indo icio ekugaira na tondu nona wiru ithondeketwo ni mundu uratuika ringi ni muguruki hanini kana ringi ni anyuite njohi agatuika ringi ndangihota ku make sound decision kana ni mundu toria wona gwatuikaga wiru ya muteti umwe yatuikaga andikithagio ni mutumia kia hinya kero kondu kwandika ndire kuheaga irio riu hiyo ni kweherio eheragio tondu era gwatiriri hindi ria arathondekaga wiru iyo ri ari anda kindu gitagwo coercion kana undue influence wiru ni tuikaga invalidated ndu wa keri no muhaka akorwo hena riri araruta wiru athondeka wiru iyo we mwenyewe na kwiyendera ni ria tugaga atiriri ni voluntary act ti mundu urerwo ati no muhaka wikio waga gwika gwika undu fulani ngikorwo ni aeka maundu mau mothe na kwirutira ri wiru iyo ikoragwo i njega aya undu wa gatatu naguo ni riri wiru iyo no muhaka ikorwo ni kwandikwo yandikitwo ti akanua no ikorwo ni kwandikwo yandikitwo nigetha ikaonania atiriri akauga atiriri nie cohi ni ndona miaka yakwa haria ikinyite riu kuringana na haria miaka yakwa ikinyite kana uria kuhana tha ici bururi iri nie ni ndandika ndauga indo ciakwa ni property ici na ici na ndirauga ingiehera ri cikagairwo uyu no uyu no muhaka ikorwo yandikitwo haya undu wa gatatu no muhaka ikorwo riri ni uri urandika ni asaini kana ni ekira kirore neke na no ko bari kia kwandika ugu agasaini na agekira kirore kana agekira kirore igikorwo etari na ata saini te kana agekira kirore wiru njega neguo wa gatatu no muhaka ikorwo na witness eri mataraga ya indo ici araheana igikorwo na witness eri no muhaka mone uri urandika ukiandika na mone ni andika no nake mamusainire mauge ni mona ni asaini na ni wiru yake haha gukinya kuga ati mundu uri ukageria kuregana neno akehererio kiria ndamugaira tuge ni ndagaira tuiritu twakwa ni ndamagaira niguo no njoke nyandike haha mundu wothe ungikaregana na uria nduite niguo ndakanaheo is it a legal term ni kindu muhuthagira thiithie wa watho-ini aca riu ti watho riu ni riri kiu kindu kingigibuata ringi no ngakirumi tondu riu mungithi muregane na wiru inyuothe ri kiria gitumaga mundu andike uguo ni kuhinga na kugiria gutikana korwo na riri na dispute thunete tondu o haria ngukwirite ria mbere ri cira wothe ni ukoragwo wina ngarama muno na mwandiki akiandika uguo ni aramenya uria arauga tondu tariu ona ngirora tucoke kwi muteti wetagwo biwoti niwe ugikoragwo na wiru iria andikite wega biu ri maandikaga uguo na akahinga tondu wa riri indo ciake cingikorwo ateti tondu magikorwo na indo no kore ringi indo ciake ni cirakinya ringi nginya milioni 300 ri kana mabilioni kana mabilioni kungithio igoti-ini reke ngwire 40% kana gicunji kia 40 harĩ igana ri kia mbeca icio cia indo icio ciake kana mbeca icio cithiaga kwĩ mawakiri na mbeca cia igoti riu muthuri mugi ni andikaga uguo akauga mundu wothe ungikaregana na wiru ino indo ici cia kwandakanaga au guo to ni aramenya kwathio igoti-ini indo icio ciake cikurio cikareo ni mbeca cia igoti na mawakiri niguo so hitukurikitie mundu wa gatandatu uria igororagwo nigetha wiru yonekane kana ni njega thie na mbere undu wa gatandatu ni no muhaka riri wiru ino ikorwo certain ni rahota ku identify indo cia
uri ora mundu uyu urandika biru ne ikauga ciguthie ku ingikorwo ina muhingi karingi ikorwo yandikite kindu he property ari na cohi githura ina property yo ni cohi ni endetie ri biru yo ni kweherio eheragio wirago ti biru njega na biru yo yathondeketwo tene kugo ndingihota ku enforce tondu indo iria arauga ni cia keri indo ciake niguo riu kugo no muhake korwo iki ni rahota ku identify indo iria cia mundu ucio aratigire na andu aria kunengera haya wiru nayo undu wa mugwanja naguo ri wiru no muhaka ikorwo irahe uria yandikite ni maundu metikiritio ni watho wa Kenya niguo ndigikorwo ni wiru ireka atiriri iraheana indo cia kuiya kindu gia kuiya gitikorwo gitikiritio ni watho wa Kenya ugu gikorwo included kindu kia ucio urandika wiru aiyite ri wiru yo ni kweherio niguo okay haya undu wa kanana ni riri wiru no muhaka mikorwo yandikitwo ni mundu wina riri ena uhoti wa kuheana indo kuringana na watho wa Kenya akauga atiriri ni ndiratigire na no muhaka korwo ri na no muhaka korwo aria maraheo nio kuringana na watho wa Kenya magirirwo kugaya ndimite daru no haria ukunjirite ati mundu augite ni aneana indo ciake ciothe gwe trust na trust yo ni ya children's home kana indo cio ciothe ni aheana ingikorwo yandikitwo gu andu aria maraheagwo irio niwe kana andu aria mararamenya ta ciana ciake na mutumia ri kana muthuri ri ni meguthi gotini na mamieherie andu mekuga ati rakiheana indo ati na indo ici nicio tuikarire na nicio cituthomithagia na nicio cituhea irio no muhaka wiru ikorwo iraheana indo kuri andu aria magirwo gukorwo makiheo aya undu wa kenda ni riri wiru ni wiru yandikitwo undu itangieherio kana ndiri mugaru na watho ti wiru ithondeketwo na gugathondekwo ingi yani hatiri na wiru igiri no wiru imwe peke yake tondu magiuka na wiru ya mbere na ni eheretio ni wiru ingi ri wiru iri ya mbere gugubuatwo wiru ino ya thaici okay thank you hau guciria ni twathie wega vio na he mundu tu woria o kiuria ngwiciria tukuoya o igire tu to already twi mathai-ini mene iguo he mundu auga wakili nimesikia umesema mtu anaweza kuna pesa anafaa kulipa ndio achukue title iliyopotea ama ikachomeka unaweza tupatia estimate ni pesa kama ngapi hivi riu estimate no ndimeheire estimate tariri ni kuringanaga ni koragwo na ga process tondu ni gukoragwo gazettement no riu kiria on there was scale ri koragwo kumia 50 guthi na iguru tondu kiria gitumaga kiria kiratuma ndemere uguo ri ona mugunda ungikorwo ringi varia uguo ni indo ni 300,000 kana 200,000 ri besha ngiri hanini muno ni undu wa stamp duty ni 50 no riu mugunda ungikorwo ringi ni wa milioni 10 ri besha icio ni cikuongerereka tondu stamp duty no gwire ndaihu iri iguru good hau ni hega he ungiworia atiriri mimi nilinunua plot kwa title deed mimi nilinunua plot kwa title deed nikaandikisha jina ya mke wangu but sasa hata tuliachana nikitaka kuuza anaweza nizuia na naweza fuata hatua gani ndio tuachane ndio nimtoe kwa title deed riu ri mugunda no ucio wandikitwo ti wake riu ri agirirwo ni gwikania ki atiriri na no muhaka akinyukie na ihenya tacokera point iyo tondu nie ni ngwenda kwanirira no ndona ndikwaria reke we umiaria riwe na agurire buroti akiandikithia ritwa ria mutumia mugunda ni wa mutumia ti wake riu ni matiganire we ni arenda kumenya uria angiendia buroti iyo riu no haria ngithiru no process iyo no afuatire igoti na riu ndo wa mbere agirirwo kuonania ni riri ni agreement yo kore giandikitwo ni uyu uragura na wakiuga mutumia andikwo ri no ahote gukiri mugunda ucio undu wake ri no muhaka onani uria arihire mbeca okwa ari ha mbeca ringi kashi
mugunda ucio kukinyira no gukorwo kwina na urito no riu agionania ringi statement kana M-Pesa statement kana statement cia fegi onanie nime wende watumagira kiria mumwenderia mbeca ri mugunda ucio no ahote kukireimu no coke moko-ini make no ni hakoragwo haritu muno tondu presumption ya watho yugaga uria wandikitwo niwe mwene good gwiciria tugukinyia hau arume kidogo maundu ma wendo no matuticaga wakiri niguo tuthia uguo gakora ni marakuhurithania muno mutwe niguo anyway gwiciria topic ino nitwamihe justice wiki icio igiri niguo hihi mundu ungikorwo ari na kiuria ni njui ni ingi muno mena ciuria niguo riu ni ngumwira tu akwaririe direct niguo nigetha tugicemania kiumia kiria kingi ngai endari twambiririe kaundu kangi niguo yes gwiciria ukumahe namba yaku no mere kuri ukoragwo office mundu ungihota guka gukore ku niguo nigetha ukimateithie ni njui ni ingi muno a migunda niguo na aria hi makiri na mathina macio ma migunda matiganite ona maria mangi no magigukore namba yaku ni iri kuno ukoragwo ku thengio muno cohi namba yakwa ni 0722 yes 64 65 79 jokere ringi namba yakwa ya thimu ni 0722 64 65 79 yes ni ngoragwo Ruiru ungienda kuhurira thimu ngoragwo Ruiru town nyumba itagwo CK Business Center gorofa ya kana ungiuka Ruiru ringi ukorwo ri na uteithio renda no ukihurire thimu nigetha tukibangane muthenya uria ringi tugugicamania niguo tondu kaingi tutikoragwo twi office no ukore ringi twi nja wa office akiri ni twakena niguo na tukuhoya ngai agatuhe kamweke kangi o tagaka kiumia kiria kingi twambiririe topic ingi na tumitindike wega niguo ndukigie na ihinda riega thengio muno na ndakena ni undu wa ihinda riu tukoretwo twi hamwe asante sana ngai ateithia no tugagicamania wiki ino iroka yes ngai ni egututeithia no tukona na kiumia kiu kingi niguo kigie na muthenya mwega thank you sir ona weekend njega tugakiona na kiumia kingi thank you good muthikiriria ucio tuma nake tagwo wakiri Ngugi wa Gathu ni wakiri ukoragwo kuria Ruiru na ni wakiri mugi na ngwiciria ni wakinyita oro kaundu riu ri ni thaa 9 na ina ndagika 6 enda twambe turugie ithaa tuke twarahurane hari no ndungi twambe turugie ithaa tuke twike atia twarahurane Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire wi miambato na miikuruko no riri kaba mwena wa ngai thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe. Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered.
Fanya hivi, dial *770# na wachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 279#. Canjamũka ngatha ya igũrũ, aleluya. Amu ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũkua, aleluya. Nĩ ariũkire ta ũrĩa oigire, aleluya. Hoya Ngai nĩ ũndũ witũ, aleluya. Kena na canjamũka thingi Maria, aleluya. Amu Mwathani nĩ ariũkire, aleluya. Nĩ tũhoe. Ngai, we ũrĩa wetĩkire gũkenia thĩ thĩinĩ wa irio karĩa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, ũhotie tũgũthaitha tũgwate mokeni ma ũtũũro ũtathiraga na njĩra ya nyina wake Thingi Maria, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ nĩguo twĩkĩko. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 279#. Wabataire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Toire kigongo na ine oyaga kaya nina kira kinyumaga thayo ndamoragia baba ine nginyare gutura ndithikeire ni mathina ngaruta magongo na nyonekana Ngai no aringwo ni theke kaundu
ndirire ndingĩkorwo nĩ mbeca njeterere nyonie hinya wa tha ciake. Nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega. Nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kiugaga mũndũ ndageteithie. Ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnio kene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu. Nĩũrĩ waikara thĩ ũkaigua kwĩmena ũkarigwo nĩkĩ gĩkenagia andũ angĩ. Ũgacambio nĩ arĩa moĩ thĩna waku ũkoria Ngai nĩ mehia maũrĩhaga. Na rĩu ũtumĩte tũnua twa thũ ciakwa ũkandĩha kũrĩa ndanonera ruo. Itua rĩa gũkwĩhoka ndingĩrira rĩũkaga kũrĩ arĩa othe magwetagĩrĩra. Nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega. Nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũraga mũndũ ndageteithie. Ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnio kene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu. Nĩmenyete Jehova ndũgakagwo nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩonaga mũndũ ndageteithie. Ndũngĩkiria kayũ ka mũndũ mũkenu thutha wa kuona marĩa Ngai amwĩkĩire. Akaneo kĩhoto gĩa ũtũũro wake mũrurumo wa wega ũgakĩiguĩka. Mefiboshethu nĩ mũira wa ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩteithia. Nja-inĩ ciaku nĩho niĩ ngũgĩtũũra njĩragia andũ ũhoro wa ũhotani waku. Nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega. Nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũraga mũndũ ndageteithie. Ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kuona igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnio kene amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu. Nĩnjũĩ nĩũrona Ngai nĩaikarire cioneki ciaku ũkona ta ciĩ werũ-inĩ. Wendo menye Ngai ndarĩ thomia toĩ ndonũhaga mũndũ wothe ũmwendete. Kirĩrĩria gwake nĩ kũrĩ umithio mĩaka 10 harĩ we nĩ mũthenya ũmwe. Hinya wake nĩ mũnene gũkĩra marĩa wonaga maritũ harĩ mũndũ. Nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega. Nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakirie kĩrĩa kĩũraga mũndũ ndageteithie. Ũkanina mĩthingi mĩũru hinya
Oya, so rwimbo rũu ndĩrwendete mũno mũno mũno. Rwimbo rwĩtagwo ndũhakagwo, rũinĩtwo nĩ kairĩtu getagwo Shiro K. Na nĩma Ngai ũngĩkĩmũhaka nakĩ, na nĩwe mwene indo ciothe. Ona we mwenyewe, ona muoyo waku we mwenyewe, no we mwene. No ningĩ ona ũkĩrĩka kĩndũ kanini ũguo harĩ we rĩ, akũroraga na agakũrathima. Ona ũtegwĩciria ũhoro wake, ũtegũti ona arĩa matamũĩ, arĩa matamwendete. Maroraga na akamarathima, akiuria mbura ndeheragia atĩ kũrĩa maikaraga akaga kuuria mbura. No marathimaga. Nĩkĩ igithĩ to tha ciake, no tha cia Ngai. Nimenyete Jehova ndũhakagwo, atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega. Nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kiugaga mũndũ ndageteithie. Ũkanina mĩthingi mĩũru hinya, nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kũneiga rĩakwa. Na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnio kene, amũkĩra ngatho nogoci ndĩ mũkenu. Atĩ nĩmenyete Ngai ndũhakagwo, we ndũhakagwo, atĩ nĩgetha ũrathime mũndũ kana nĩgetha ũkorwo wĩ mwega mwena wa mũndũ wa bana. We nĩwe ũkoragwo ũgĩka atĩa, we nĩwe ũmenyaga njĩra iria ũkũrathima, nĩwe ũmenyaga nĩ atĩ ũkũgerera. Rwĩmbo rũu nĩ rwega we, rwĩmbo rũu nĩ rwega na nĩ rwakenia mũno mũno mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu aranjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ Michael. Asante sana. Ndona mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri mũhunjia Mwangi wa Macembe mĩtambo-inĩ, onake ndamuona mũno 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 mũno, na mũthuri ũgwĩtwo Nduro wa Njogu. Thank you very much. Asante sana. Jim wa Kĩhome arĩ kũrĩa Thaya, thengiũ mũno. Onawe ndakuona mũthuri, asante sana. Ngai ndahakagwo, Ngai akoragwo arĩ Ngai tene na tene, na atũrage Ngai na ndacenjagia na ndagacenjia. Ithuĩ nĩ ithuĩ tweheraga, tũkehera mũbango-inĩ wake tũgathiĩ kũrĩa twĩciragia nĩ kwega. Tũkĩmũcokerera rĩ, tũkoragwo tũhana nyau njure. Aya, mũrĩithi Semaguka Digital, thank you very much. Geithĩka mũno mũno wĩ kũrĩa Kĩamũtuĩra Massive. Aranjĩra ndĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Mĩnja wa Mũgaya, na cũcũ wa Kĩamũtuĩra na Kabore Daniel. Rero me mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Kwerwo atĩa cohi? Na kuona vizuri sana, na kuona hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ. Thank God. Thank to God. I walk majestically after having 2 toes amputated at Mathari Hospital Nyeri. Thanks also to my wife, Madam Mary, for her support. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kago wa Kairo, wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kairo. Pole sana na Ngai ya kũiguĩra tha. Rija Gĩthua wa Mũnyugĩ kuma kũrĩa Punda Milia Mũkũyũ mĩtambo-inĩ, thengiũ mũno. Na ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Ngũkũmanyagi arĩ kũrĩa Nyakĩambi wa Rubaga kana Elbagon mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Asante sana. 22989 namba ya ndũmĩrĩri nĩyo. Mwangi wa Ndawa MCA mtarajiwa wa kũrĩa Thubukia ndamuona. Asante sana kiongozi. Ndakuona wega vio ndakuona wega ndakuona very nice. Na tuheka iretu gegwĩtwo Esimso, pole sana gekũrĩa Naikuru. Arajĩra nĩ maratigirwo nĩ tata wao, poleni sana Esimso. Ngai aromũiguĩra tha na thiĩ na mbere na kũmwĩka wega, na arĩa othe maracakaya poleni sana. Ngai nĩ amũmĩrĩrie, mũmenye atĩrĩrĩ, Ngai ndehagia ona kũrĩ ũrĩa kũhana rĩ, ona mũtigĩtwo, Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Ona gwĩ gũtheke gwĩ kwega, Ngai akoragwo arĩ o Ngai. So Ngai ndekĩte ũru, ekĩte kwenda gwake, na acio mahurũkĩte marohurũka thayũ. Tata wanyu Esimso arohurũka thayũ, na to ũguo tu, Ngai aroihũria ithenya rĩu rĩa tigwo nĩ tata wanyu. God bless you and God be with you. Poleni sana. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda gũkorwo ngĩoya thimũ yaku, nĩgetha njigue kana nĩ warahũkire. Nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ ĩyo yaku ndagĩka itarĩ kũraya, no kamũira ndĩmĩoete nyambe ngũririkanie ndenda tu ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza. Nĩ ngũkena mũno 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 wĩingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza. Tũrĩkanĩire nawe twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, there is nothing to lose at the end of the day, tondũ ona waga kũgeria rĩ, arũme arĩa angĩ nĩ marageria na maũndũ nĩ merĩ, outcome ikoragwo cirĩ igĩrĩ. Uthake Cheza Cheza ũhotane kana ũhotwo ũkorwo ndũnarĩa.
wanyita uthake cheza uhituke na mbia kana uthake cheza wage kuria ndikani turanyitana nginya hau uthake uhote kana uthake wage kuhota maundu makoragwo mari maigana macio mangi makome matuhu mundu ndagoke gukwira anga guthiaga anga gwikaga vana *770# tugire horo wa guoya tuikare na tuga guoya ni iherithia. In fact mundu urathie gukwira horo wa ni ndiretigira ugutura witigirite nginya ri jaribu leo kiria kiraciarwo giciarwo *770# oguo tu ona waingira thiini wa cheza urathi hari ukoya cheza box ni ya gatatu tondu hena cheza aviator hena cheza sports na riu cheza box nundu wagithi ukoya cheza box ni ya gatatu wahinya wekira thiri hau ri igakuhingurira hau ukuhingurirwo arahingurirwo kona box 4 box cigana 4 hari box cinya ri box 2 ciina mbia na 2 itire wera fatara kuoya box iyo o imwe tu hari box inyo gacagure imwe kwisha wewe riu we ukirikia gwikira pin yaku congratulation message ikauma mwena uria wahotana indo ciaku karia hau ugakoi mundu wi mbere muno *770# tieti ni uhoro wa nakukura ihu ndirakuhe bana ni uhoro wa mbia na riu we turaga ugaga anga ni ndika anga ni njitigagira ugwitigira nginya ri Jesu agacoka kana si unaogopa alafu uretigira alafu jaribu leo kiria kiraciarwo gikete *770#.
ndikoima gwaku ndikoima gwaku gwaku nĩ kũrĩ thayũ gwaku nĩ kwega niĩ ndikoima gwaku ndikoima gwaku gwaku nĩ kũrĩ thayũ gwaku nĩ kwega ndoiga nĩ wega oh ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega oh ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega oh ndoiga nĩ wega baba ndoiga nĩ wega ndoiga nĩ wega oh ndoiga nĩ wega papa ndoiga nĩ wega Yes, ucio tumwitaga Sami Kagodho. No ngithie kuria Goshen Records. No ukoragwo ari producer. Rwimbo rwitagwo Ndauga nĩ wega. Rwimbo rwega muno rwatukinyiria wega riu thaa ici ni thaa 9 na ndagika 32. Niĩ na niĩ ngetwo General Shohi wa Ithavethi. Muciĩ nĩ wotugi no tano ũyũ tũrathiĩ wega vio. Nĩ ithaa rĩega rĩa kwarahũrana. Nĩ warahũkire we? Yes, angĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka nĩ ũkarĩkia kwarahuka no ũkaingĩra kũrĩa gwa star 770 hash. Yes, ukarahuka no ũkaingĩra kũrĩa gwa cheza tũrĩkanĩire nawe ũmũthĩ hakuna kuogopa nĩ kũingĩra gwa star 770 hash. Kũrĩa gwa star 770 hash kũrĩa nĩ gwa cheza na kũrĩa ũraingĩra ũgathiĩ harĩa ha cheza box. Hau ũgacagũra ka box gaku horeire ũtarĩ na thĩna ona hanini star 770 hash. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũwĩkĩte. Rĩu rĩ thimũ nĩ ndakia andũ a Ngai. Thimũ ĩyo nĩ rĩu nĩ 0722200720. Ndenda kũigua thauti yaku njigue kana nĩ warahũkire. Ndenda kũigua warahũkĩte namna gani. Star 770 hash. Tũkĩaranagĩria haha ũkĩnjĩraga ũkĩrire atĩa. Kwanyu nĩ kũraura gũtari atĩa. Nũ ũrenda kwarahũra kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Hatingĩagoka ũndũ ũngĩenda gũtwĩra. Twarahũrana wega tuthiĩte na njĩra ĩmwe njega biũ kũrĩa gwa 0722200720. Yes, rwimbo rũu nĩ rũnjakaga mũno na ũngĩrũthikĩrĩria na ma ũcokerie Ngai ngatho nyingĩ mũno. Ta imagine maũndũ marĩa mothe twĩkaga Ngai no atwendete Ngai maũndũ marĩa twĩkaga nĩ maingĩ mũno. Rwimbo rũrũ nĩ rwa Masiken rwĩtagwo Mũgũthaithi. Mũgũthaithi Jehova. Newe
Oh yes, rwimbo ruthaka muno muno ruinitwo ni Masiken rwitagwo Muguthaithi. Rwimbo rwega ruratukinyiria riu thaa ici ri thaa 9:41. Ndenda kuigua kana warahukire. Hello. Ndo Ajiro. Kurathi atia muthuri we mwega? Muthuri ona na urugo kotato no guchichiwa mothe gutiurete. Ira no tutwaraga wega indo Ajiro Ngai akurathimaga na wekage wega uguo akamano gane ndio ari hau okete. Amen, amen, thank you. Tuko to Professor Paul Mwangi wake Victoria QB. Yes, QB mwenyewe. Na negana gato ni hutagia rwiboro wake hau ndori muthenya watu. Thank you muno. Urathima gore mjekajara ura indo wageta ukoga ura wa magogo ri. Mugo wa bidani ri. Professor Paul Mwangi wake Victoria leo hau mundu gwetwo mere wa Kanyanjara ri. Mundu gwetwo wajoi wake gogo ine na utukara ikitejo edo kireteri. Ante ni utondo tuli aije kugweta una utureketie je tu heta utu madama tie mwana ito joke nyere airetu ito muthe ne jo ira to ana wakaruro wiki ane nale mugatira tira ya utondo utiga watu ekigo kia mwihoko na magicoka guturathima na kiria na thereruka. Asante. Thank you. Good day. Yeah, good. Oturathi ucio tumwitaga Mzee Mwangi Njogo. Gatiri ati undu ungi turathie wega muno. Tunaenda vizuri sana. Hello Inoro. So hiwaitha feta. Uyu. Ndio akinya Mudoro. Mudoro ni kuo ndiri ndagika eno i. Githika ni njukuna mukundi wa Mudoro. Ndageithia muthuri ucio we hau Mwangi Njogo. Joko ngeithie Dama wa Karatu. Wafraji mali ngeithie Paulo Ngui wa Kamwangi Kibarawini. Pastor Gatifa wa Gitau. Joke ngeithie Shagio Kinya wa Kamano Kinya Ismu ari itu mararuga mothe ri. Mageithike na turamendithĩria mega. Asante sana Chohi. Thank you. Aya. Eda twaranirie nawe 0722200720. Aikone warahukite reke menye na turakiuga warahuka ukathie kuria gwa star 770 hash. Kou ni gwacheza ugathie hari hacheza box ukoya box yaku ukahituka na indo. Hello. Good morning Shohi waitha first marosine. De mwaga view kwero atia. Mutira kalu my brother hatare kaja kwa kitoko murana Crucity Subukia kienda sana kadhi wasema na jabadi tuditu tomu Kristo original asubukia. Au kwa tora ukire rashuri era dedekia ni dikale yo ne homa la ka gore. Ndio kwa jamani. Kekole meje dire ka turi mere aro kaja bina muduri jere tamuno wa uteka na kalutira kufugoto mheshimu wa maina amaguru era mona kasarari mukira jere ara ukire gatawega. Udoto mheshimu mwagira wako Subukia. Yes. Udoto kamjoro kana yukina mudogo to beni gedukuma turimoro mudogo ndago fa mkono akamano wakirere. Awo the mara kara fucho zo watu wana madakure chacha mudogo dakero bora mudogo to Peter wa Steve. Yesi kiko eta ko dika wa Steve Vita ni gwetagwo kiko neguo. Okay, sawa dona ihida. Shukuru sana baba. Thank you baba. Asante. Shana mujiristi no tawo mujiristi original ni muthuri mwega. Kigeithike muno ndiuka ni warahukite we. Hello. Usiweza David. Kurathi atia we mwega? Ninde mwega Wewe la mondo takambona kuma manuka kirenyaga ndio yonde hapa Kembembe tauni. Kembembe tani to yando wega. Angile ngwa wega nengai. Ndanga musokiranga domulo. Ukanya mbende kwa level friend njaga. Na musogwa kadhambe kirenyaga kuna ndirango afamu kwa sakana. Na Mwangi Njogo. Na inola FM na inola TV yonde fraternity.
kuna gukande njeto na kuna wa mwana kuma kebolo. Good. Hau nĩ hega, reke tũkinyie hau. Na mashabiki mothe mainoro. Asante. Mainoro family. Asante. Habari ya muthenya mwega tuni athimo cia Ngai. Thank you. Aya. Sawa, tũrathiĩ tũkĩarahũranaga. Ciatigaria ndagĩka 15. Thaa 10 hone. Ndere waturirie maru maku negoe na umenyithie mabata maku hinde onorio nienda kuiguire nda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuingirie ngayaro igare timaoya maku darurukire ngakomaigwa nindonire maithari maku ona ngigwa musao waku ininda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuingirie matongwire yine njoe kiriayo bataire ona mbere weoete ningorago njore njira ininda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuingirie ngai mwene mahinda nangamenya muthenya na matha ningene njoe idari ria rega niagukue kiria woete ininda yakaire kinyaga ngayaka ikia uria moete aria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuingirie Tagarenge nyondo inda lekwane nyolele yaokoe kilia oete niguondume ukikose inda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete naria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuingirie ekotomae kumenyo wi wakwa na kumenywa tene kuiguaga ingikumenyo rinda ria kinya nikaindire undu itaigagia ininda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuingirie ininda yakaire kinyaga kayaka ikia uria moete aria kinyae otiro donomwe ngayatigagia atakuingirie
shabiki.com. Lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na celebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rũu rwĩtagwo Ngai nĩ mũtugirwa Joyce Wango Karori na rwĩmbo rũu nĩruo ngumĩra narĩo. Wa Karura nĩ arĩkia gũkinya. Wa Karura? Good morning. Good morning. Uko salama? Mimi niko fiti. Mimi pia niko salama. Na kahoma. Kahoma kidogo nĩ karaiguĩka. Nini karatũma mũndũ aigue ta gũturwo nĩ mũtwe?
kamake no tukuyumia homa nä yo mä ceria tuthimaga kana å rä o må ndå å ngä kona må ndå å tararwara homa rä kamenyaga må ndå å cio nä må ndå å takä rä na gathä na rä u rä mothe nä wemenya nä Friday na kiugo nä kä harå rå kire tene rä u kiugo gä akwa må thenya wa må thä rä ona nä karågano kanini tu må ndå å mwe rä arä na mamu wao mamu wao amå rerete wega må no kamå rera etä kä tie Ngai anyita no mwanake å cio nä akinyire handå akäona agä tonga akä gä indo wega biå kä gä indo nake nyina å rä a mä aka ärathiä agä thiä akä rwara athiä arwara rä kä gä a na dementia ndehotaga kwä ruta gä tanda-inä no må thuri å rä a mbeca iria arä nacio nä mbeca itarä ithabu so nä endete nyina na nä athiaga agacerera mamu wao rä u hä ndä ä mwe makinyia hwainä nä oririe nyina atä rä rä mathi werä twirä å tungatä te Ngai ndwä hagia tani ni ona andå aya matehotete mangä hoya mbia ndä nacio hau ndingä mahe no we å heaga nginya andå waheaga andå hä ndä ä rä a warä na hinya tå kararä ra Ngai rä kaä Ngai å yå tungataga rä kaä arä Ngai ainaga niä ndä na indo ciothe ndä na å gima wa mwä rä ndä mwega niä ndirä thä na ingiuga atä ndä naguo no we å må tungatä te we å kamwä ka maå ndå mega biå nä we å ragirä ka tå å cio rä narä na dementia na kä rä akä mwä ra atä rä rä hä ndä rä mwe na rä rä a rä ngä rä caitani nä amä kaga sure ndarakå gia ona hanini nä getha wiganä re ndå kariganä rwo kana ndå geciria atä rä rä he handå ingä batara kana ingä ikara kwa Ngai mwena mwega ngorwo handå hau njiganä ire so amä kaga sure arakå he thayå agency yake andwari kuhara na indo iria ciothe aramenya biũ no ikũgie rĩ akamera horerai mundu nĩ witũ nĩ timu itũ ũndakagio nigetha ndakakinye handũ ericũkwo o nginyagia ndagĩka ya mũico ndagĩka ya mũico nĩ ĩrĩkũ o rĩrĩa mũrango ũrĩa ũngĩ ũkahingwo when it's too late atĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkamenya Ngai ndatũire mwena ũrĩkũ ndĩ mwena mũũru na mũrango nĩ wĩkire atĩa nĩũhingirwo so kiugo kĩu rĩ mũndũ nĩ rĩmwe kwaga mathĩna ti atĩ nĩ maũndũ hihi magĩkwagĩrĩire mũno ũrabatara wĩyũrie wĩ mwena ũrĩkũ nĩ gĩkinyĩre rĩrĩ arĩa metĩkĩtie arĩa maugaga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩkĩ twanyarire koũ na arĩa tũĩ nĩ itoi na andũ oru na andũ ekinaĩ na andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai matũire meikeno-inĩ matũire ciana ciao nĩ irathoma mesawa rĩmwe Ngai rĩmwe Saitani nĩ agiragia ũatakwo at if he is not for us he is against us koguo korwo wa mwana wa Saitani ndarakũria nigetha ndukae gwĩci angĩgĩkũria kũu rĩ ndũgũkiumbũthũka ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu arekaga wĩikare wĩna thayũ ũkahorera ciana ciaku ona wĩ waganu-inĩ igathoma ikonekana ta irathi nginya ndagĩka-inĩ yake ya mũthia no rĩrĩa ũrathĩnĩka ũkamenyaga atĩrĩrĩ ũrathĩnĩka nĩ tondũ wĩ mwena wa Jehova koguo guthĩnĩka ti kũũru na ti kũmenwo na ningĩ Ngai rĩ ndarĩkĩtie nawe arĩ na bata nawe mũno kĩgeri kĩu ũragerio rĩ nĩ kĩgeranio hetũka rĩu rĩ wamenya nĩ ciakinya thaa 10 reke niĩ nyumagare we nawe ũgĩtindĩke wega na maũndũ makĩkorwo me sawasawa thikĩrĩria tuonane thutha wa mũgithi wa Joy wa Macharia mena DJ Mark George ũgĩe na mũthenya mwega ũtinde wega Ngai akũrathime na kĩrĩa gĩothe ũkũhoya Ngai atuĩke wa gũkũhe. Have a good day. God bless you. God bless you. Enore ndĩrenda kũrehe rĩrĩ kũnyonia good
motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu ona vyetu. Kuamukira mahoya mareji na Kyle thimwini ya kutasikiza tune. Hora *860 *279#. Shajamuka ngatha ya iguru aleluya. Amuria we wagireirwo ni gukua aleluya. Ni ariokire ta uria oigire aleluya. Hoya Ngai ni undu witu aleluya. Kena na shajamuka thigi Maria aleluya. Amwathani ni ariokire aleluya. Ni tuhoe Ngai we uria wetikire ukenia thi thiini wa irio karia mwana waku Mwathani witu Yesu Kristo gotie ntuguthaitha tugwate mokeni ma uturo utathiraga na njira ya nyina wake thigi Maria ni undu wa Kristo mwene Mwathani witu ni gutwikeko. Kuamukira mahoya mareji na Kyle thimwini ya kutasikiza tune. Hora *860 *279#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Shinda dunia, maadui zangu ni wengi, wanatamani kunimaliza, kana ni Bwana. Oh, hallelujah. Nawe kanami ni usiku sana, usiniache gizani Bwana. Wako haukomi, nili peke
kwamba nikae na wewe milele, nitembee na wewe, nikule na wewe kila wakati Bwana, sa maisha yangu. Oh, haleluya, asante Bwana. Oh, nina haja na wewe Yesu. Hallelujah, oh Jesus. Hallelujah. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Oh, hallelujah. Nakuhitaji Bwana, sichi neno uwapo karibu, nipata lolote sitabu, kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Hallelujah. I need you Jesus. Nakuhitaji Bwana Yesu. Yesu anahudumia maisha yako. Bwana anagusa nyumba yako, anagusa familia yako. Fungua tu moyo wako, pokea baraka za Bwana maishani mwako. Yuko tayari kukaa na wewe, ikawa utafungua moyo wako, aingie na aishi pamoja na wewe. Haleluya, asante Bwana Yesu, asante. Haleluya. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikie, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Oh, Rabashanda Rababosaya. Yes Lord, nakuhitaji. Haleluya, kaa pamoja nami Mfalme. Haja ya moyo wangu ni wewe ukae na mimi. Kaa na taifa ya Kenya, kaa na Wakristo, kaa na watumishi wako Bwana. Fungua waliofungwa, okoa, inua mioyo iliyoshushwa Bwana. Asante sana Angela Chimba Loza. Kaa na mimi ni usiku sana. Usiniache Mungu katika giza, usiniache katika mateso, usiniache thini wa maundu maria mangi mothe ungihoya Ngai ndagagutige thini wamo. Rucini rwa muthenya wa umuthi turera Mwathani aikare hamwe na ithuĩ, ndagatutige nduma-inĩ ya kwaga, ndagatutige nduma-inĩ ya kunyihanyihirwo, ndagatutige nduma-inĩ ya mĩrimũ, ndagatutige nduma-inĩ ya bara. Aikarani na ngoro citũ gĩtũmi ithuĩ tũrĩ ciana ciake. A very good morning to you muthikĩrĩria wa Inooro FM harĩ hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana thĩinĩ wa Thereruka muthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka wa 2026. Ũguo nĩ kuuga atĩ mweri ũyũ wa gatano nĩ twakinyia gatagati, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake, nĩ ũndũ wa gũtũrehe ona gwata mwaka ũyũ wothe na mekere yothe atũmĩte niĩ nawe tukorwo tũrĩ muoyo, tukauga rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno makĩria. Ithuĩ nĩ tũmenyaga ti kwagĩrĩra tũkoragwo twagĩrĩire, ithuĩ nĩ tũmenyaga atĩ ti gũkinyanĩra mbere-inĩ ya Ngai, nĩ tũmenyaga nĩ tha ciake arokaga gũtũrokeria o rũcinĩ. Na rĩu kuona nĩ twarahũka, nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kwĩra Ngai twarana na ithuĩ, nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa gũthaka nyĩmbo iria maroho maitũ mangĩkuhĩrĩria Ngai ona mũno makĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndũgĩtikitwe na mathaa merĩ ma gwĩka maũndũ macio mothe, na angĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere gũtũthikĩrĩria, karibu sana thĩinĩ wa mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwarĩ wa Nyũtũ. Kiroko kiega muthikiriria haria hothe uri, good morning, bwana asifiwe.
ndirauka wi mwega na ukiri na thayo haria hothe uri ugituthikiriria rucini rwa umuthi twe kunyita ugeni tugagikwira karibu sana kiroko kingi kiega rucini rungi Ngai aturathimira kiroko kingi Ngai atuhe mihumu o uguo tuhu tikwagira tukoretwo turiega muno no ni gukorwo ati Ngai witu ni watha nyingi agaturekera na makiria agatwenda muno makiria na wendo uyu niguo turenda gucokia ngatho rucini rwa umuthi tukamwira ni thengio ni ndwa thayo uria tuhete ndingihota gutuhe thayo nowe ni atuhete thayo uria wa ma ni atuhete thayo uria uturaga thayo uria wa tene na tene na agatumiriria kiroko kiega na ciugo ciake agatwira tutikagie na kuinaina na tutikagie na guoya ari na ithui gutiri kuhoteka tungihoteka koguo rucini rwega reke tugoce Ngai uyu reke twambararia ritwa riake reke turirikane ati ithui kuhoteka titiui ni kuga atia turi na mwathani tutingihota no turi nake ithui no tuhote maundu mothe ithui ni tukuhota maundu mothe atunyitite guoko ni tukuhota maundu mothe ari na ithui tondu we gutiri undu ona uriku ungimurima na maundu mothe makoragwo makiruta wira kana magiuka wega ni undu wa mwathani koguo rucini rwa umuthi iturera Ngai witu ni wega ni atuhete mihumu makiria tukamwira atiriri o uria tungikorwo tutarie kana wi thibitari wi murwaru kana ni hindi uraumire thieta ira Ngai ni thengio tondu wina mihumu rucini rwega wina mihumu kiroko kia umuthi ira Ngai witu ni thengio ni nguririkana murata ugwitwo Hana agikaira Ngai na akimukaira matuko maingi mundu ta Penina na ari angi ni mangionire maybe ni show off kana ni gwitua ni mangionire maybe ni gwitia ni mangionire maybe no wira watu hwara aruta no reality ria yari ho ni ati Ngai ni aiguaga Ngai ni amuonaga Ngai ni onaga maithori na ni okaga kumugiria maithori koguo nae rucini rwa umuthi tugakumiriria na tugagikwira Ngai akuhete mihumu ni kuga ndarikanitie nawe ni aroka na aja yakiukira kuriria ni aroka na aja yakiukira gutanga mwihoke na thini wa thereruka Intercessory Friday tugakiuga uyo niwe tugukaira rucini rwa umuthi tondu ciiraniro ciake ni cia tene na ni aratuhaririria omwe witu kindu kiega kia magegania kirathimo kia magegania gagikugeithia o ringi thini wa mwathani witu Jesu Kristo rucini rwega ni njutagwo Wanjiru wa Fausto ari thaa 10 riu ina ndagika 13 gutuma ndumiriri nguhi kama kawaida ni kuria gwa 22989 na uguo ni gugukiri na kuna ni twarahuka thayo urure tungika ndagika-ini ino no gukihoya Ngai aturathimire muthenya wa umuthi amu niwe Ngai murathimi. Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wakũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Jabez waciarirwo aciari make mũtwaruo Jabez wakĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo
mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Asante sana Evangelist Ruth wa Muyo rĩmboretha kamuno makĩria Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra mũndũ wothe ũngĩenda ndathimĩra wĩra wa moko makwa rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no coke ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka na kuona Jehova Ngai tũtindaga mathaa marĩa maingĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Ngai mũrathimi tũrathimĩre mawĩra maitũ tũrathimĩre ithe wa kĩgongona gĩtheru gũkũ tũrokire gwetha ũboco no coke tũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thaa 10 ĩkatuĩka ndagĩka 19 ũkwarĩ kwa Inooro FM rũciinĩ rũrũ rwega tũgĩthererũka rũciinĩ rũrũ na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kure mwena wa Facebook ya Inooro FM nĩ tũcokagia ngatho mũno makĩria watwandĩkĩra kure mwena wa YouTube ya Inooro FM no tũcokagia ngatho mũno makĩria watwandĩkĩra orogota kure mwena wa TikTok ona kune tũcokagia ngatho mũno makĩria wona watwandĩkĩra tũkũrĩte nĩ mũndũ gwĩtwo Jim na Njuguna aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria Dan ũkarĩnjĩra good morning asante sana Peter Mbogo nĩ ndakuona Judith Nyaure asante sana Scott Morris ona nĩ ndakuona Jidraf nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo Worries Kamunya thengio mũno makĩria na nĩnguonete ndũmĩrĩri ya mbere mũno makĩria ya Kawaru ĩgũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mzee Mwangi Njogo na akanjĩra pole sana gwa kahoma wa kĩndũ wa nyũtũ ngakiuga nĩ sawa mwana witũ tũtũ no tũndũ tũrĩa tũgĩcemanagia na mũndũ gũkũ thĩ githĩ tiguo na tũtũ nĩ tũtũma by the way reke nguire harĩ kĩndũ cohi auga kĩabata mũno makĩria tũndũ tũtũ nĩ tũtũmaga ũkamenya mũndũ nĩ mũndũ angĩkorwo mũndũ nĩ arwaraga na mũndũ nĩ mũndũ ni wagĩtiga kũmũikĩrĩra kĩgeri-inĩ kĩrĩa akĩharaika na ndore wagĩikaraga kũrĩa igũrũ. Karibu sana mwana witũ ũkatũgoce hamwe ũkatũhoe hamwe ũkatũtwarane nawe wega nginya hĩndĩ ĩrĩa cikwehanda wega thinacara cia rũciinĩ na tondũ Ngai nĩ atwarahũra na ithuĩ tũteithagio nĩ Ngai na hinya witũ umaga kwĩ Ngai no tũgũthiĩ mbere-inĩ yake mũndũ gwĩtwo Empress no tũgũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai mũndũ gwĩtwo Kanyĩrĩ wa mũthiri wa thoko nĩgetha tũmũcokerie ngatho. Harĩ mũndũ ndĩronire anjĩrĩte ciugo cia bata mũno makĩria aranjĩra niĩ wakarua ndacagũrire mwena wa Ngai o rĩrĩa Ngai andwĩrĩire ona rĩrĩa itamũhoyaga gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kwĩna andũ materĩga kũhoya no Ngai no akũmenyereire atĩ ndamenyire Ngai nĩ anyendete kũna oho rĩrĩa iterĩga kũmũhoya na no athiaga na mbere na kũndũĩrĩra mbara ciakwa we wamenyire Ngai nĩ akwendete rĩ na wego kenyandĩkire kũrĩa kwa mwena wa Facebook na mwena wa YouTube na mwena wa TikTok nĩgetha njikare ngĩthomaga ndũmĩrĩri cianyu. Ndigĩtagwo Wakarura wa Nyũtũ, karibu sana thĩinĩ wa thererũka mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthagathaga gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Turera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkana rũciinĩ rũrũ nĩ gũkiuga nĩ hena purpose ya o ũmwe witũ na ũhoro mwega nĩ atĩ kĩheo gĩkĩ Ngai atũhe rũciinĩ rũrũ nĩ kĩheo kĩa magegania nĩ kĩheo twagiye gũkorwo tũkĩririkana gũcokia ngatho na nĩkĩo o rũciinĩ twĩragwo tũgakorwo na ngoro cia gũcokia ngatho tũnua twitũ tũgakorwo tũiyũrĩte gũcokia ngatho. Daudi nĩ arahũkaga o rũciinĩ na akera Ngai thengio nĩ ũndũ wa kĩroko gĩkĩ wahe thengio nĩ ũndũ wa rũciinĩ rũrũ wahe na nĩ ndiramenya Mwathani atĩ ndakwarĩria na ndakwĩhoka Ngai nĩ ũkũnjokeria macokio makwa. Nĩkĩo twarahũkaga tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ kwĩnyerekia mbere ya Ngai tũkĩhoya. Nĩkĩo tũhoyaga mũthenya Mwathani agatuĩka wa gũtũthereria kũrĩa guothe tũgũkorwo tũkĩgera barabara ciothe tũgũkorwo tũkĩgera Ngai agakorwo arĩ wa gũtũthereria bara ici agakorwo arĩ wa gũtũhitha kĩrĩa tũtangĩona na kĩrĩa tũrona Ngai agakorwo arĩ wa gũkĩeheria kĩrĩa gĩtarĩ gitũ Ngai agakorwo arĩ wa gũtwehereria akayũria meciria maitũ na thayũ akayũria meciria maitũ na kũhota gũfocus kĩrĩa kĩna bata na kĩroko Ngai witũ nĩ atweruhagĩria o mũndũ kĩrathimo gĩake. Koguo rũciinĩ rwega ndũkumagara ũrĩ na guoya ũkumagara ũkĩmenyaga atĩ ũrĩa wakwarahũra rũciinĩ rwega nĩ agũgũthereria barabara ciaku nĩ agũgũthereria njĩra iria ciothe ũgũkorwo kĩgera nĩ agũtwarana nawe na nĩ agũkũgitĩra nginya kumana na marĩa ũtarona thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Aratwĩra tũkorwo na
confidence na tukorwo na hinya thiini wa ciugo ciake tondu ciugo ciake tokuga aciugaga tu ni ciugo augaga akagweta na makiria agacihingia ndariganagirwo ni kiria giothe anakwirira ndariganirwo ni kiria mukoretwo kiriko nake ndariganirwo we no ukorwo na guthethuka kuingi muno makiria no uririkania atiriri hatiri bata wa guthethuka tondu Ngai witu okaga ihinda riria arona riagiriire koguo ihinda ria Ngai no rio riega na ihinda riake no rio ithue tukwenda gukorwo twihokete ihinda riake tuteguthethuka na tutagukorwo turi aguthiururuka na tukigiaga no horo wigie guoya tutamenya niki tugucemania nakio muthenya wa umuthi tutamenya ni mariku macio tugucemania namo muthenya uyu mwega no indi ithue turita ehoki Ngai ithue tukimenyaga no utumaga kukagia na rucini na gukagia na hwaini ni turamenya atiriri ati ithue ni gugukorwo gwikwega na ni gugutuka wega na ni gugukorwo kuri muthenya wa gikeno muthenya mwega muthenya wina thayo muthenya uria tukuga kweri uyu niguo muthenya uria Ngai atuhe thiini wa ritwa riake na oringe karibu sana ni ndirakuona kuria gwa 2289 urikite gukorwo kiingira na ndumiriri yaku ni rikite gukorwo igikinya mwena uyu Ngai witu arokurathima na arogwika wega ngeithi ciaku muthikiriria ni gucithoma tugacithoma wega tugatigirira ati ndumiriri yaku ni yakinya kuria ukwendaga ikinye wageithia rateri tukageithia cieri wageithia umwe tukageithia ucio umwe wageithia tatu ona tugakorwo tugikimageithia kiroko kiega kuri we na rucine rwa kirathimo ni thereruka Intercessory Friday ikireka ni ria mbere riri hamwe noguo ni ati watwitie rwimbo no tugukorwo tugikunengereria rucine rwa muthenya wa umuthi kwa hinda riri tugukorwo tugithagathaga guthi mbere-ini ya Ngai na mahoya na koguo mwana witu ndugathi kuraya Imano magere na kadora hamadena
Asanti sana Jane Muthoni, tukamukira hinya roho ka iguru ritu rucini rwa muthenya wa umuthi, roho aroka iguru riaku nigetha wamukire hinya uria utoragwo ni hinya. Ngai witu niwe hinya uria utoragwo ni hinya. Ngai witu niwe hinya uria utathiaga gwetha hinya hari ungi, amuwe ni hinya uria murumu mana makiria. Ciendete wega thaa 10:30 twambe tukumenyithie mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Shesheni hakuhe nawe. Titheru hatari nganja ni mucio wotu ginotana shesheni hakuhe nawe thaa 10:30 tugithagathaga guthi mbere-ini ya Ngai na mahoya ni ritwa riako ni Wakaruro wa Nyuto. Na niä njitagwo Wanjiru wa Fausto. Thank you so much. Kiroko giki kiega tukirora uguo mweri tukona uri gatagatä-inä na no turera Ngai witå nä thengio athiä na mbere na gutukua kindayaya na athiä na mbere na gutuhitha tondu nä maundu mamwe maragĩtũkora rimwe nĩ maragĩtwĩkĩra guoya magakorwo marĩ magũtũma rimwe tũhane ta tũkwaga hinya, no Ngai witũ arotũiguĩra tha tondu tha ciake aciĩrũhagia o rũcinĩ na makĩria atwĩraga kĩeha nĩ gĩa ũtukũ na gũgĩthererũka gũgakorwo na gĩkeno gĩgakorwo kĩrĩ gĩa kũroka. Koguo reke twĩtĩkie rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩkeno nĩ twamũkĩrĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ na makĩria tũgakĩririkana atĩ Ngai witũ anahota na maundu maingi, anatuhotanira maundu maingi muno makiria. Tunakorwo turi arwaru agatuhonia, tunakorwo turi na mathire agoka na agatuhe undu mweru na agatukambiriria undu mweru, tunakorwo turi akumenwo na kuingatwo no Ngai agatuamukira, agatuoya, agatukua, agatuhitha na agatuhe kiambiriria kieru. Gutira makania ni undu uriku ucio ngikorwo uri kirima mbere itu tondu hari Ngai gutire kirima gikoragwo kiri mbere yake. Aikarire giti giake kionene agithamaka iguru ria maundu mothe, akira riua riare na akira mbura yure. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maundu macio mothe Ngai akumatereba, amaterebe na njĩra ĩrĩa arona yagĩrĩire. Aroguterebera muthenya wa ũmũthĩ, aroguterebera moritũ maku, aroguterebera mibango yaku, aroguterebera kiu ki ngoro-ini yaku na kiu wiriragiria ngoro-ini yaku. Ngai arotwika wa guguterebera na wona atwika wa kuingira thiini wa mibango yaku na manama ugakorwo ukimenya ati muthikiriria maundu maku mothe ni magukinyanira thiini wa ritwa riake. Uyu tugaga ati gutiri undu munene mbere yake. Kiu urona gikirima uringi tugakuririkania kinengere Ngai, kihokere Mwathani, wihokere Ngai na ni ukuona Ngai agika maundu ma magegania. Agikonia thamakaga na nio ithamaki ciothe ciria cikoragwo iria-ini ri. Ewe maundu maku ri itheti mutu maundu tunini muno. Agikonia tumaga nyoni cia riera-ini ikona gia kuria na itigethaga na itirimaga kana ikagethari. Rucini rwa umuthi ri ewe na wendo wake ni wendo tari na githimiri. Ni maundu mariku macio agugwikira. Aratwira guoko gwake kuri na hinya, guoko gwake kuria gwatumire kiria giothe tuonaga gikagia na gikigia na gikuo nginyagia umuthi. Ona guoko gwake kwina hinya guguterebera maundu maku, kwina hinya gukuhitha na guoko gwake kwina hinya we uretha kiria uretha. Guoko kwa Ngai kuri na hinya wa gukunengereria na gukuhe thiini wa ritwa riake. Atigario ndagika 27 nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini. Ndu wa gitumi kiu muthikiriria wa Inoro FM jitikiria kwa ihinda riri tuthie mbere-ini ya Ngai na mahoya twihokere Ngai muturire witu o ucio twero ni ahotaga gwika maundu manene na mautugi na mauthingu. Kigongona kia mucio matu-ini Ngai mwega, Ngai muigwatha ni mahinda magituka mbere ya rucini rwa muthenya wa umuthi tugucokeria ngatho ni tondu ni watwarahura. Thengio Ngai wama, thengio Ngai we utuire toro turaga we gutari mundu ungihota gutara muigana wa matuku maku. We wari kuo na we wikuo na we ugutura tene na tene. We gutari mundu ungigutua Ngai amuwe Ngai muthamaki mwega ni twagutia rucini rwa muthenya wa umuthi. Ria tugukorwo turi muoyo ona kana hindi ya Jehova Ngai twagakorwo turi muoyo, ngumo yaku Baba ndikanatiga gutuika ya Ngai.
kiamukire ngumo kiamukire ogoci kiamukire uthingu na utheru wothe muthamaki mwega ni thengiu ni tondu wa guturingaringa na watorokeria mihumu yaku baba ni thengiu ni tondu wa gututwa matigari maku rucini rwa muthenya wa umuthi ndwikitie uguo tu nigetha Jehova Ngai twikore muoyo no wikitie uguo wina gitumi muthamaki mwega riria wongerera mundu o muthenya mweru baba witu ukoragwo mwongerere muthenya mweru ni undu wa gitumi muthamaki wa aria mari muoyo ni twagigucokeria ngatho na twakwambararia muno mwathani mwega ni wega baba witu ni tondu gatagati-ini gaitu ni kuri na andu arwaru mwathani na ni tuwi ni ukumahonia baba ni wega muthamaki mwega na muthamaki muthingu ni tondu gatagati-ini gaitu muthamaki wa aria mari muoyo ni tuwi ni kwina andu matari na mawira rucini rwa muthenya wa umuthi ni marahuka mararigwo ni tondu ni marahuka meguthi ku muthamaki wa aria mari muoyo ni tuwi Jehova Ngai we ni uheanaga mawira na koguo ni twagucokeria ngatho ni tondu Jehova Ngai ni ukumahe mawira ni twagucokeria ngatho ni tondu turamenya ni ukuina murango rucio uyu mwathani uyu ratuthikiria rucini rwa muthenya wa umuthi uyu urokira muthamaki mwega akiguaga akinyite mwisho baba witu ni tuwi ni ukumurora ni tuwi ni ukumwika wega ni tuwi Jehova Ngai ni ukuina murangoro yake thiini wa Kristo Jesu twagiuka mbere yaku mutura muoyo tugiguthaitha witikire gutwarana na ithui thiini wa muthenya wa umuthi undu umwe tuwi Ngai na tutari na nganja ni ati tutingihota tari nawe muthamaki wa aria mari muoyo nikio rucini ruru rwega nikio mwathani twathengerera giti-ini giaku oro we Ngai muthingu na mutheru tugiguthaitha muno mwathani witikire gutwarana hamwe na ithui igituthie mbere itha wa kigongona githeru tuthikire marima mwathani maria mangikorwo menjetwo ni uria mucukani ni tuwi Jehova Ngai ni andu aingi muno mangiriririe kuona muthamaki mwega rugano rwitu rwandikitwo uru muthamaki wa aria mari muoyo nikio tuthengagirira giti-ini giaku kionene baba tugaguthaitha na tugakuhoya mwathani thiini wa Kristo Jesu tugikuhoya aba mutheru na muthingu ugikaigwa tugicirirwo uru muthamaki mwega uka mwathani ugakorwo gatagati kacio maracira uharaga ni mibango yao ugikona Ngai twenjerwo marima muthamaki wa aria mari muoyo ugatuthie mbere tu Ngai na undu wa tha ciaku tu ututhikire marima macio mwathani thiini wa Kristo Jesu tunyite na guoko Ngai itikira mwathani guturwirira itikira mwathani gukoragwo wa mwena witu thiini wa Kristo Jesu tutingihota tutari nawe we niwe hinya witu we niwe wanakorwo wi uteithio witu wa hakuhi Ngai korwo wathengia hinya waku iguru ria miturire itu ri ni ate tungika mwathani tutari nawe githe tiwe wana turwira bara muthamaki wa aria mari muoyo githe tiwe wana tuhe uhotani tha wa kigongona githeru ni undu wa gitumi kiu ni twakugoca muno na twakwambararia muno muthamaki mwega twagiuka guguthaitha thiini wa Kristo Jesu rucini rwa muthenya wa umuthi itikira tu Ngai gutwarana hamwe na ithui itikira tu Ngai gukorwo wa mwena witu muthamaki mwega ithe witu uracagurire mwena wa Daudi nake mwathani ararikia baba kuraga Goliathu ino iraturaga mwathani imanyururagia muthamaki mwega mwathani urotekirie tu gukorwo mwi mwana wa Hana muthamaki mwega uramuhe mwana ti Samueli muthamaki wa aria mari muoyo twagiguthaitha rucini ruru rwega itikira tu gukorwo wa mwena witu toria Musa akwirire muthamaki mwega ndugetikira tume haha baba agikorwo nduguthie na ithui ungitwitikirie twitongoria ri tugikinya ku Ngai mwega ungitwitikirie tuthi twi wikari niki mwathani tungigwatira muhuro uyu wa riua twagiguthaitha Ngai mwega thi hamwe na ithui twagiguthaitha mutura muoyo tunyite guoko baba watunyite guoko ni ugutukiria mikuru watunyite guoko Ngai kuria kwambatiru Ngai no tukuhamba muthamaki mwega twaguthaitha tutwika uteithio witu wa hakuhi twaguthaitha tutwika Ngai witu muthamaki mwega twitikirie tu kumenyeke kuna wi wa mwena witu muthamaki mwega twitikirie tu kumenyeke kuna ni utwendete itha wa kigongona githeru thiini wa Kristo Jesu na kuona we Ngai muthemba uria mwega ri twagiguthaitha kuria maritwa maitu mekugwetwo muthenya wa umuthi tha ciaku ciume maritwa maitu thutha muthamaki mwega thiini wa Kristo Jesu mwathani twaguthaitha baba giikaro giothe mwathani kingiikarwo thi ni undu witu muthamaki mwega ni undu wakwa mwathani ni undu wa muthikiriria wakwa Jehova Ngai igitikira gukorwo we giikaro-ini kiu Jehova Ngai thiini wa Kristo Jesu na riu Jehova Ngai kuona rimwe na rimwe ni turathimaga na tukawaga kumenya mwathani kirathimo giaku hindi ria ki hamwe na ithui baba tukaguthaitha muthamaki mwega witikire mwathani tukurane mahinda na mathaa tukaguthaitha muthamaki wa aria mari muoyo ndugetikire tuhitukwo ni season itu muthamaki wa aria mari muoyo uraiga atiriri Jehova Ngai we ni wamheanaga imera
kungikinya wana twekemera muthamaki mwega tukiaga gukura na mahinda na mathaa twaguthaitha wewe murihi kindu na kiria kingi muthamaki mwega igiturehe mahinda na mathaa maria mwathani twagire gukura na imera citu thiini wa Kristo Jesu twarana hamwe na ithuĩ Ngai turathime Ngai turathimire wira wa moko maitu toria kiugo giaku kiraiga thiini wa ritwa ria Yeshua Mesia ni tukwihokete Ngai tutire Ngai ungi tawe mwathani tutire twarongorio no gwata Ngai ingi mutura muoyo ungikiaga gututeithia ri nungi gututeithia muthamaki mwega ungihinga matu maku ndugatuigue ri tungithi ku baba witu we niwe wanatuika uteithio witu twanoka tutengeretio ni maundu na iundu Ngai tugigutengerera baba witu nduigana gutuconora baba niwe watuguciririe gwaku muthamaki mwega tugikwenda na riu twaragia uhoro waku baba na ni ndu wa gitumi kiu Ngai tu tukanareke tuhoteke baba ni ndu wa gitumi kiu tu mwathani itikira tugutucaguraga hindi ciothe ni tuithue turi andu Ngai twona nyihanyihirwo ni uthingu mwathani twona nyihanyihirwo ni wega Ngai ithe witu twona gukararia baba ni undu wa uhuthu wa miri itu no riri twaroka gukuririkania tha ciaku twaroka gukuririkania wendo waku iguru ria miturire itu na ni ndu wa gitumi kiu Ngai turo twendete no twikite wega thiini wa Kristo Jesu aria arwaru rucini ruru rwega mahonie Ngai aria mena arwaru muthamaki mwega ona twamaiga moko-ini maku baba maririkane no meke wega Ngai aria matari na gia kuria na gia kunyua Ngai witu kuona no kuri Ngai matekumenya kiria mekuria hwaini awa we uheanaga nginya mana muthamaki mwega ni twakwihokera maroho macio thiini wa Kristo Jesu ni kuri na makiri Ngai matwandikagira o rucini magietha mawira Ngai witu Ngai mwega na muthingu na mutugi ugite ni urirathimaga wira wa moko maitu baba twaguthaitha mahe mawira na nigetha urike mwathani kurathima wira ucio wa moko mao thiini wa Kristo Jesu ni kwina andu mwathani gatagati gaitu ngoro ciao cinamite angi mena wingi wa meciria angi matukanĩirwo angi mataramenya uria megwika angi maraigua marahũrĩirwo bara wĩra-inĩ angi makaigua marahũrĩirwo bara thiini wa bamĩrĩ ciao acio the Ngai twamaneana moko-ini maku we nduri wa kirathimo kimwe hinya waku ni muingi nduri wanyihanyihirwo gitikira kumeka wega ni ndu wa uthingu waku Ngai thiini wa Kristo Jesu oro mundu wina ibataro mwathani wirungura mugambo wakwa uretekani nani rucini rwa muthenya wa umuthi ibataro riake Jehova Ngai riririkane no mwike wega twahoera bururi witu wa Kenya twahoera atongoria bururi witu wa Kenya twahoera kambuni ya Royal Media muthamaki mwega arogwata anene aitu baba aria matutongoragia muthamaki ware mari muoyo othe twamaiga moko-ini maku gitikira Jehova Ngai gututongoria kuma mundu uria munene muno guku oro nginyagia uria munini muno guku muthamaki mwega gitikira gutuhe favor no tuhe mucamo mwega thiini wa Kristo Jesu awa muthingu ni twini maingi muno tungikuhoya ni twini maingi muno tungiuka twitie mbere yaku ona mangi twitagie na tukariganirwo kuga ni wega no tuguguthaitha tu baba witu witikire tu gutucokeria mahoya maitu na witikire gutwika wega kuringana na mwathani no uria ungiona ni wega baba na wona weka uguo no tugucokeria ritwa riaku ngatho twona macio manini Ngai tukimenyaga mwathani ni maingi tungikuhoya ritwa-ini riaku na ria muruguo Mesia Yeshua twahona twacokia ngatho amen rucini ruru rwega riu cihandite wega thaa 10 na ndagika 43 tugacokeria Ngai ngatho muno makiria ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ ti theru Ngai tutingĩhota tũtarĩ nawe ciugo icio tutiyugithagia aca Ngai wĩ mũira kũrĩa wanatũruta wĩ mũira bara wanatũrũĩrĩra wĩ mũira Ngai twanoka harĩ we tũtarĩ kĩndũ no gatũhe kĩrathimo nĩwe ũtũtuĩte andũ kũna ũkĩeheria hinya waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tũtingĩtigana na gathaa na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai twagũthaitha tu ndũkanatwehererie hinya waku awa ũroraga ngoro citũ nĩ cienda gwĩka wega kũna gĩtũteithie no ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku tũnyite guoko thĩinĩ wa Kristo Jesu
cikihandite wega thaa 10 na ndeka 40 na 5 jitikire nyambe kumenyithie mathaa guku kwa Inoro na no tugicoka tucokereria haha na koguo ndugathi kuraya ungikorwo wina request o yothe ungikorwo wina rendekithio ryothe ungikorwo wina ndumiriri o yothe twandikire rucini rwa muthenya wa umuthi na nituko tugithoma rendekithia na ndumiriri yaku thiini wa ritwa ria Yashua Mesia ni thaa 10 na ndeka 45 Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Shidiminiatei shavile. Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria na Keabu ni etereire Manueli omorohere Wenewe gai wakere maine na nowe gai kwaraganu Wenewe gai wakere maine na nowe gai kwaraganu Nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine tondwa haneho otanage nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine Todwa newa otanagera Wedoro waga na madaraita na doro waga na baradi Nyitana gwoko nijoe wega otire hede goteka Nyitana gwoko Nejoe wega utirehede gotaka nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago nidanirira dekere maine todwa newa otanagera Nekekerito gekore maga mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine todwa neo otanagera shidibiri Shidimini kufeni penita ibini tanuna beko Uhoti waku ni munene Dugengananyo na wabuto Uhoti waku ni munene Dufataraga madaraita Nekekerito gekore maga mwathi wakwa uremago nidanirira gekere maine todwa neo otanagera Nekekerito gekore maga we mwathi wakwa uremago
Nidanirira Dikirimaine Tondwa neo Otanagira Dikirikirito Ikoremaya We mwathi wakwa Doremagwo Nidanirira Dikirimaine Tondwa neo Otanagira Nidanirira nitwanirira twi mahoya-ini amu haha niho tuhotanagira riburo thaka muno makiria riburo wega muno makiria niki kirito kiu mwathani gikomera kingihota gukurema rucini rwa muthenya wa umuthi riu ni ngwenda ugarurukire thina waku urie niki kiu kirito niki kiu kirito ni undu uriku ucio muritu muno makiria mbere-ini ya Ngai gutire ni twagutia muno Ngai witu ni tondu gutire kindu kingikigutira hinya ni tugukwenda muno Ngai ni tondu wewe Ngai ukiritie Ngai iria ingi ciothe hinya ni tugukwenda muno Ngai ni tondu akwendi na akumathia gutire hindi magetikira kuhotwo umuhuro uyu wa riua muthikiririe wa Inoro rucini ruru rwega ni ndiwe niki kiratuma uthikiririe kana ututhikiririe ona ndiwe niki giatuma uhingurire radio yaku muthenya wa umuthi no ni ngwenda tu ngurie o kiurie kimwe tu ukiria kirori ni mundu gwitwo Samist Kevin niki ikirito kiremaga Ngai ni undu uriku ucio muritu mwana witu uremaga Ngai tiga kugia nganja ugiaga nganja ni kwihoka hinya waku ugiaga nganja ni kwanje kwiyuria undu uyu kuhanika atia undu ucio uri kuhanika ti umenyo waku urabatara kwihoka Ngai macio mangi umwihokere uria iria ituna rigukorwo rikigayukana gukorwo kwina njira uhoro ucio ti waku uhoro waku ni kwihoka Ngai umutigire agayanie iria ritwa ria ithe witu rirogocwo uhoro waku wa kwiyuria uria ukuhona no turite karia-ini miaka 38 ti uhoro waku we ni wihoke Ngai onokorwo muraikani unjugite karia na gukahonwo Ngai oka umana kihoto ni ukwira oye gibari giaku witware mufiristi uyu uroka kunyonyuria Israeli hindi ciothe no kamoria Ngai wao eha no kamoria no kwirutira kurwa na ni rucini rwa muthenya wa umuthi mwana witu tibi urabatara kumenya uri ukurwa na Goliathu urabatara kwihoka Ngai ni wona mamwihoka tu maundu macio mutigire niki kirito ndukirekie guoko ruthia handu ha kwitanga handu ha kwiyuria njira ekuma ku turike guthi mbere-ini ya Ngai na mahoya macio mangi mothe tumutigire thiini wa Kristo Jesu 10:52 guku ni mucio wotugi no tana nie titagwo mwari wanyu tu. Thank you so much kuthii na mbere na kunyitana na ithue ikereka riri ria mbere tabarira ya thereruka intercessory Friday tukimenyaga turi no rio ragituthikiriria wira-ini barabara-ini we urokete wira-ini gwaku ugituthikiriria Ngai arokurathima kuri wewe thibitari-ini ani uragituthikiriria rucini rwa umuthi Ngai arokuhonia Ngai arokuririkana kiroko kiega kihonia aria angi akiruta aria angi thieta onawe urokorwo uri umwe wao. Twamenya kuri we uragituthikiriria ni waumagarire ni wagithire gugetha miaramano nja wa bururi Ngai akuhithage na gwikage wega na twiragwo twihokage mibango ya Ngai hindi ciothe tondu Ngai no akoragwo na mibango iria miega mibango ya Ngai noyo ikoragwo iri miega na noyo ikinyanagira nguririkana mundu ta Daudi agiaroria muturire wake akarora wetu ario wa kurithagia tutugondu no indi Ngai ari na mubango iguru ria muturire wa Daudi Ngai ari na mubango ungi wa magegania ona rucini rwa umuthi no wirore oguo wone ta we uri o how to
rora tu uria wiroraga uria wiyonaga kwenda gukuririkania ati mubango ucio we ureyona naguo uguo tiguo Ngai arakuona. Ngai ari na mibango ingi, Ngai akoragwo na mibango itiganite. Yusufu na Maria marora uguo monire magionire tu ni kaputu ya kawaida makuhikania magia mucii na magietwana, no indi Ngai ari na mubango ungi wari wa magegania. Mubango wa Ngai wari wa magegania hari mundu gwitwo Yusufu na hari mundu gwitwo Maria. Koguo nawe rucini rwa umuthi Ngai na mubango ungi wa magegania iguru ria muturire waku, na mubango wake noguo ukoragwo uri mwega, mubango wake noguo ukoragwo uri wama. Aratwirania twaragiria na ciugo ciake iria cikoragwo ciri thiini wa ibuku riake ritheru, agatwira ni atwaragiria nginyagia kugerera ndungata ciake, ni atwaragiria agatwira na twiragwo o tubatara tu o guthikiriria, na nigetha twihoke mibango yake kuna, nigetha tweterere mibango yake ikinyanire, turerwo tugie na wetereri na tugie na kumwitikia na tugie na uhoro wigie kuhoya. Koguo muthikiriria kwa rucini rwa umuthi tarora murato gwitwo Gideon ni angionire ni makuhotwo, no indi Ngai ari na mubango ungi wa magegania. Nionete athie na andu aingi, no mibango ya Ngai yari ingi ya magegania. Koguo rucini rwa umuthi Ngai na mibango ya magegania iguru riaku, a very different plan gukira uria we maybe wicoreire kana we uria wibangire thiini wa ritwa riake. Tukambararia mawiko make, tugatia mawiko make na tugatia mibango yake rucini rwega. Petero akauga yaga muthi gutire kindu tungi umuthi gutire kindu tukuinuka nakio, anga ni wega tukiohe indo citu twohe mirigo itu tukiuga ni gwa muthenya wa gituko uguo tukageria rucio, no indi Ngai ari na mubango ungi wari wa magegania hari bita na ari angi. Koguo nae rucini rwa umuthi tokorwo urabanga kuga riu ukinyite muthia wohe mirigo yaku ukiuge ni uguo no gikirie moko kwenda gukumiriria rucini rwega, tokorwo he mundu urona ta akinyite mwisho ndari na bata na guturo wingi, Ngai na mubango ungi agakwira ikia neti yaku na ni ukwamukira kirathimo giakwa kieru thiini wa ritwa riake. Kuria gwa 2989 niguonete Michael Jogu akuria Kibirigwe akugite wenda gucererwo na nduceragirwo kuma Monday nginya Friday. Murata witu Michael Jogu thengio muno geithania kuria Kibirigwe kuria muci wa Muthurwa thoko Kanyiri, onawe wakinya Muthurwa ugakorwo githikiriria Inoro. Ngai akurathime customers othe, Ngai ameke wega. Timo Kamau aka subscribe Metal Roosters, onawe ni thengio ni ndwa gututhikiriria na gutwandikira kuria gwa 22989. Yes, na uguo niguo kuri na riu cigitigarĩtie oro ndagika inyatu njitikiria ngunengeraria kiugo kia muthenya wa umuthi na ngukunengeraria kiugo kia muthenya wa umuthi na njira nguhi muno makiria ni kiugo tuiguite muno makiria ni kiugo giturathimaga muno makiria no ni kiugo gwenda umenye ati undu wothe ni ukinyaga mwisho mwana witu na ndoka tungumiririe ngwire undu wothe ni ukinyaga mwisho. Ndirathomaga thiini wa Samueli wa mbere na Samueli wa mbere muhari wa 17 na muhari wa 8 kumagi muhari wa 8 na ngathoma uhoro wigie mundu gwitwo Daudi na mundu gwitwo Goliatho. Matuko 40 mundu gwitwo Goliatho athiaga akarugama mbere ya ciana cia Israeli akambia kumanyururia utuko muthenya na hwaini. Okay, kegutware kahora. Matuko 40 ciana cia Israeli ciacemanagia na Goliatho akambia kumanyururia hwaini na muthenya. Uguo ni kuga atiriri matanamba guthie mawira-ini mao ri mabaga kwirwo gatagati-ini kanyu ri gutire mundu mungiruta nigetha arwe hamwe nani na marikie muthenya wao ri ciugo iria igacokerwo. No ni ngutia Ngai muno makiria mwana witu tondu muthenya umwe ni ukiaga na muthenya umwe wakia miario ya tho citu ikaiguika ni Ngai. Muthenya umwe ni ukiaga na muthenya ucio wakia Ngai agatuhe uhotani thiini wa Kristo Jesu. Ndiraria ciugo icio nigetha tukorwo twahingura nawe thiini wa Samueli wa mbere, thiini wa Samueli wa mbere akorwo na maandiko maku njitikirite tuhingure hamwe nawe thiini wa Samueli wa mbere 17 muhari wa 8. Maandiko maraiga atiriri nake Goliatho akirugama akiuria thigari cia Israeli na mugambo munene atiriri mureka atia hau no murenda kurwa inyue githe nie ndikire Mofilisti na inyue ndungata cia Saulu
thurai umwe wanyu aikoroke ahorane hamwe nani rete reithe witå rä rogoco må ndå å rakwä ra thurai gacagate kainyue omwe hamwe na inyue arwe hamwe kana arwe nani mandiko muga Goliath ari må ndå må nene må no makä noguo presence yake tu kirogamo giake tu nä kä amakagia ciana cia Israeli na nä rå cinä rwa må thenya wa å må thä ndoka gå kwä ra atä rä rä nä kå rä maå ndå makåmakagia na nä kå rä maå ndå mecokagä ra thä inä wa meciria maku nä kå rä maå ndå mecokagä ra thä inä wa ngoro yaku ona macio ndå bataraga må ndå akwä re å maririkanaga å kahahå ka å maririkanaga å kona kå hoto gwaku mandä ko maraiga gwa thikå 40 ndeto ä no yahanä kaga å tukå na må thenya rä te rä ithe witå rä rogoco mandiko magathi na mbere na kuga akamera atiriri angikandoria anjurage tugatuika ngombo cianyu uguo ni kuga maundu maria matuhauraga mokaga mena uma ni megututoria nduranyita rito ria Jehova Ngai rirogocwo maundu macio makuhauraga mokaga na uma ati no nginya magutoria ndoka gukwira to nginya magutorie rete reithe witå rä rogocwo amuro cini rwa må thenya wa å må thä tå tirehoka hinya witå amuro cini rwa må thenya wa å må thä tå tirehoka å menyo witå amuro cini rwa må thenya wa å må thä ithuä nä tåkå nyitwo guoko nä Ngai na nä agå tå rå rä ra mbara mandä ko magakiuga atä rä rä na ningä kamå toria rä ndä må rage må tuä ke ngombo citå må tå tungatä re rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo mũfilisti ũcio athiaga na mbere na kũnyerera mbũtũ cia Israeli ni ndiwe nĩkĩ kĩrakũnyerera rũcinĩ rũrũ rwega no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga kĩnyerero kĩu na nĩ agĩkinyagia mũico thĩinĩ wa Kristo Jesu o matukũ agwakĩa mbere ya mathiĩte mawĩra-inĩ mao na nini ngwenda kwaria ũhoro wa Goliath ũyũ tarĩ ka mũgambo kau gakwaragĩria thĩinĩ wa ngoro yaku ũmũthĩ njĩtĩkĩria njarie ũhoro wa Goliath ũyũ tarĩ ka mũgambo kau gakwaragĩria thĩinĩ wa ngoro yaku rũcinĩ wokĩra gagakwĩra ndũngĩhota na hwaĩ-inĩ ũgĩthiĩ gĩtanda-inĩ gagakwĩra ndũngĩhota ũguo nĩguo ekaga ũtukũ na mũthenya akanyerera ciana cia Israeli gũkenarĩ nĩ arĩa mehokete Ngai nĩ tondũ kĩnyararo kĩu nĩ gĩkinyaga mũico thĩinĩ wa Kristo Jesu maandĩko maraiga atĩrĩrĩ ateroka akomoria o rũcinĩ akaroka akarũgama akamoria gatagatĩ kainyu gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ haha arũe hamwe nani ni ndoka gũkũra nĩ tũgũtoria na tũtigũtoria nĩ ũndũ wa hinya witũ rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo gũtira makania icoka rĩa maũndũ marĩa maratũmakia rĩigana atĩa no ma nĩ atĩ wona Ngai aingĩrĩra na Ngai ũrĩa twĩ nake na Ngai ũrĩa tũgũthiĩ nake egũtũhe ũhotani ona tũtarĩ tũrarũa thĩinĩ wa Kristo Jesu maũndũ macio marahahũra ngoro yaku maũndũ macio maramakia ngoro yaku ĩra ngoro yaku horera mũfilisti ũcio mwaganu nĩ aiguĩkĩte ikani akiroka gukira muthenya mũruĩ tondũ muthenya ũcio mũfilisti ũcio arokete ta mũtugo agĩthi kũnyũrũria ciana cia Israeli atekũmenya muthenya ũcio nĩguo warĩ muthenya wake wa mũthia mũfilisti ũcio nĩ aiguĩkĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu ciendete wega thaa 11 na ndagĩka oro ĩmwe tu gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ njĩtagwo wa Kadro wanyu tu na nĩ kĩroko kĩega getwo Wanjirũ wa Fausto tũcemanie kĩreka rĩa kerĩ kũrĩa gwa 22989 yes na kuona rĩu nĩ ciahanda wega ta thaa 11 tũkũrũgio o ithaa tũgĩcokereria tũkwĩrĩra hau ha mũfilisti ũcio nĩ aiguĩkĩte kĩagĩũkĩrire na mũthenya mũru atĩa ndũgathiĩ kũraya ithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Cheki, kuwekelea bila bundles ama airtime sasa inawezekana. Haijalishi kama una smartphone, cheza got you covered. Fanya hivi, dial *770# na uachie AI yetu kazi. AI inachambua stats zote, then inakuwekea smart predictions straight kwa simu yako. Sisi tunafanya analysis, wewe una focus on winning. Big win yako ni a dial away. Changamka, dial *770# saa hii. Cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Wabateire maini. Oikuruke mekuruine.
ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *811 *446#. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama we. Wewe cheza tu kiwewe jo. Kwamũkĩra Sheng Prayer thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *811 *446#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Urumani nĩ igwĩkĩte aya gĩũkĩrire mũthenya mũrũ
Asante sana mutungatiri shege wabiri ribura kamuno makiria ni igwikite mufiristi ucio ikayo gukirire muthenya moru atia oyo rokaga kuruma na kunyururia andu a Ngai nigutia Ngai muno makiria nigutia Ngai muno makiria ni tondu madiko matwira thiko 40 mufiristi ucio aroka kuruma ciana cia Israeli na koguo aroka gucinyururia rucini na hwaini nuni gutia Ngai muno makiria tondu rucini ru mufiristi ucio no akirire tari kawaida na agicinyururia o tari kawaida agiciria hwaini egwikata mutugo Ngai ni atinagia mitugo agiciria hwaini egwikata mutugo athia manyururia uria menyerete atakumenya muthenya ucio niguo wari wake wa muthia rite ithe witirira ogocio mundu gwetwo Penina horera urokaga rucini kunyururia mundu gwetwo Hana no niguo gukia muthenya umwe o ta mutugo ugiciria ni ukuroka kunyururia mundu gwetwo Hana ukore kiwo munyururagia atari enakio rito ria Jehova Ngai rirogocio githe to muthenya umwe ukiaga tu Ngai agatwika wega githe to muthenya umwe tu Ngai ukiaga tu Ngai agatugiria maithori githe to muthenya umwe tu ukiaga kiriro gitu giakinya muico mwana witu nitwihoke Ngai uyu mwana witu no muthenya umwe tu ugukia maundu maria maratugitira hinya tumatorie thiini wa Kristo Jesu thaa 11 dakika 11 mucini wa tugino tana ni njitikaga mwari wanyu tu orege good morning asanteni sana tukaigira ithaa riri ria keri na tugagikena rucini rwa umuthi tondu nima Ngai witu ni uria uhinguraga mirango itangihingwo no Ngai niwe uheaga mundu kirathimo gitangiyika Ngai niwe uheaga mundu muthenya wake na akautukithia o wega kiroko kiega ni getwo Wanjiru wa Fausto nayo niwe Ngai uria aturahunjia horo wake rucini ruru rwega uyu niwe Ngai uria aturario horo wake muthenya wa umuthi na niwe turageria gukuririkania ati ndakureketie na ndagutiganirie ari onawe na maria mothe membere yaku ni amoi tugire ni tukuhoya Ngai witu atuthererie njira citu iria tukugera muthenya uyu tukumuhoya atuthererie njira iria ciothe tukugera weekend maundu maria mothe tugukorwo tugika Ngai akorwo ari thiini wamo nigetha matuike magukinyanira Ngai arotuiguira tha kiroko kiega uyu watumire ati nigetha tuone muoyo wa tene na tene akauga mwana wake wa mumwe ni agutuika wa kuhinyiririka wa kuhurwo na wa kwambwo ni undu witu ni thina uriku ucio muthikiriria uri mbere yaku uraremwo ni kwihokera Ngai ni undu uriku ucio uraremwo ni kwihokera Ngai umuthi aikorwe na wendo munene oguo hari ithuiri ni akuremwo ni gutugitira kweri ni akuremwo ni gutuhe gia kuria na gia kunywa ni akuremwo ni gutunyitirira mahinda-ini maria turagerera mahinda maritu mahinda ma wagi mahinda ma thina ni akaga gukorwo na ithui ni akaga gukorwo akihingura ikumbi riake atunengereria irathimo ciake ndakwaga koguo tha ciake cirokorwo ciri cia gutuigana utugi wake urotwika wa gutuigana muthenya wa umuthi tukiambiriria kiroko kingi kiega kuria gwa 2989 no tukurora ndumiriri yaku riu ya mundu gwitwo Sister Jamuma thank you so much no atugeithia kiroko kiega wi kuria Kirinyaga ona Panuel Wainaina wa Kirere thank you muno makiria mundu gwitwo Mzee Mwangi Jogo ata wewe ubarikiwe sana 0722000720 ni ona baito ya thimo na muno makirikire kainiriri ria keri ni tuyaga thimo ciaku mwana witu 0722000720 ugatuhurira ugatwira we muno riku wa bururi witu wa Kenya tukaraniria hamwe nawe na ndeto igakorwo ithaka muno makiria Philip Kamau kuma kure mwana wa Zimmerman one can stage ya duthi urajira tu hamwe sana Jimo witu ugajira good morning aya ni ere mekure mwana wa TikTok thank you muno makiria gacukago na mundu gwitwo
Paulo arajira kuma kuri muno wa Karatina University Salimia Penuel Wainai na aya sawa thank you muno makiria Wanyuke mechanic ni ndakuona present from kwa haraka asante sana good morning and amen to that asante Salome nigukuoneto nawe ni gatho muno makiria mudogo to Kinjo Emma mudogo to Worries Kamunya asante sana mudogo to Salome na regio the mathite na na kunyadikira gaiwa mwero murathima muno makiria aromwika maundu mamagegania mwarimu wa math kwerwatia ni warahukire wagoi witu kuma kuri muno wa Kamwagi ona beni ndakuona githiri mekanika maothaya nanyire sawa na umwere ndimendete muno makiria MCW okajira wikure muno wa Kiambu Banana asante sana Paul Wisdom githeka muno mwana witu riu ciendete wega thaa 11 na ndagika 15 jitikire nyambe kumenyithia mathaa kuma guku kwa Inoro FM na wona tawi kumenyithia mathaa tucokererie nigetha tukoro tukioya thimu yaku wega atawega kwa ihinda riri ciegerikia kwenda wega thaa cigana mathaa maria tukwiraga ati no nginya tugaikara tugikumenyithagia mathaa nigetha angikorwo wi hau urehariria gukorwo ugithi wira angikorwo wi hau urehariria gukorwo kiumagara ugaikara ukimenyaga ni thaa cigana ugaikara ukimenyaga ni mathaa makuma gituga tigagikara ha tukuhunjiria na tuguthakira nyimbo iria njega ukiriganirwo ira 11 na dakika 15 thaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Yes, shesheni hakuhi nawe 0722200720 niyo namba ito ya thimu kiroko kia muthenya wa umuthi. Good morning Inoro. Wakarush. Uyu haha. Ocio wakigogo-ini tetu nyiri ndagiuka. Kwerwo atia mwana witu. Mwana witu ni arahuka wega ta wega no muthi gutiurite. Ehe. Wa pasto. Murata wakwa ajo hikwerwo atia. How are you my dear friend? I am good and you? Ila jana tulikumii sana. Jana sikuwa. Lakini tulikusimamia tukiwa na pande hii ya Studio B. Asante sana. Turekera irato ciaku na riu mothe ni twaruta tondu uri kuo. Thank you muno wa Johi. Good to hear from you. Rutona watira muthenya umwe tukamenya Ngai no akugitirite. Amen. No gacoko haha Ngai akuhete hinya. Riu reke ngwara hurire muthuri nyendete muno ngwiraga na ngahe gitio. Etagwo OGWHSC Dr. Pasio ni murithi wa Kang'arario haria Kirinyaga. Wiki ni ainekirira atakunoga agitutumira kiugo kiria gigunaga moroho maitu. Na mundu wetwo Bishop Kinywario haria CFF Nyahururu. Na muheci Maina wa Maguru haria Mweti. Othe nginya Beni Githwario haria mwena wa Moro na Ruce watwana na Pastor Gorgeous Michael Njogure. Tutura Inoro guku no kuona nyumu kigena weekend njega mundu gwitu wa Karura uyu haha tumwendete muno tondu kiugo kiria mutuheaga ri gitumaga ingi nginya makwenda kwigera ngero nginya makaiga mukanda thi kana kindu o giothe ameni kwe Ngai witu irathimwo muno haha niho tugaga mwagwo Ngai onekana ni wa kigogo-ini tutura Inoro amen ma ni ona ni wa Johi ni gwendete aya hello Inoro. Good morning Wakarura. Good morning. Itheria Wanjiru hau. Ndageithika Ndirago. Ndemucokeria ngatho muno mukare na Ndirago wa farm ko kuma Sagana. Ni muturathimaga muno rucine makiria muno rucine mathaa maya ma rucine tukiarahuka. Amen. Tucokeria Ngai ngatho ni gutuhe wiki njega kuma muthenya wa Mandira twambaniriire na inyu no muthi ni Friday. Ngai aturathime muno na twike ona kwari tuhangai no gutuma tutwike atoria niguo jara hore pato ndagitari muriithi wa Kang'ara mwesimu wa Maina wa Maguru hara mwena wa Mwiki na Panoro wa Inaina na mugo wa Bida ni na ndamwendithiria weekend ndathime na mukoro na tugicemania mande mukoro mugitara irathimo kimwe gwa kimwe. Asante. Thank you so much. Asante sana Ndirago wa Framco. Good morning Inoro. Good morning. Good morning. Airetu akoha. Kwerwo atia mami witu. No akama no ndina thayo. Na ningenaga muno kumuigua riria mwi hau. Amen.
ona mũgatũhe kiugo kĩa mwĩhoko atĩ Ngai no arĩtwarahũrĩra mĩtheko na mũthenya ũmwe noguo rĩkĩa noguo mwana witũ maũndũ marĩa maritũ mũno me mũtũrĩre-inĩ wakwa ta Goliath no marĩharagana. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na amũike wega. Ndirango nĩ ndamũigua hau na Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ. Reke twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSOG ndambirio na mũtumia wake. Tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ gũtũtũmagĩra kiugo kuma Januari nginya December. Yes. Thikũ ithano thĩinĩ wa kiumia na ndarĩ anoga. Nĩguo. Na ndacokagĩra kĩrĩa arandĩkĩte ira. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Mũndũ ũgwĩtwo Mse Mwangi Njogo na ithe wa Gaceru arumagogo na Macaria Mũkũrinũ na Mũgo wa Bindani othe na mama Nendia ci harĩa Koimbe na Ruco wa Twana Mũhecu B Maina wa Magũrũ Mũhecu B maikare oro ha mũtambo-inĩ na arĩa angĩ othe ndatiga ũmere nĩ ndĩmendete na marathimwo na tũikare o mũtambo-inĩ. Asante sana. Thank you so much. Tuwethi mwegia muthia ni getha twabe twikirie 0722 mundu gutoda dikush ni ndakuona kwerwa atia. Good morning Inoro. Hello, good morning. Good morning. Wacoka ukirere rĩngĩ. Ukire nĩ mwehotaine geto pano rwe nĩ ndikire ugukirere. Mundu gwĩtwo Maina wa Magũrũ arĩa Kasarani mwĩkire. Echo Njega na Mũgo wa Binde na mundu gwĩtwo Paul arĩa kũrĩa Karati na University. Othe matikiaroke na matinde thayo na wa Muthoni wa Uji na Ciro wakigeithĩke. Ndageithĩka Panwell. Thengi mũno mutinde thayo mũrĩ abata. Asante, thank you so much. Ona we muthikirie witũ wĩ wa bata mũno makĩria. Nagithe to mũthenya ũmũkĩaga o mwetu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine thome wangia no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinero ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa Keitheria wakwa tondo enderia wakeitheria na waka wamweire Samueli tondo nenjoe anyororania ne ainge topenina keitheria muthenya wakwa wakerathimo tumatho ciakwa tonua muthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinero rĩa rũtũragio nĩ arĩa
ndarĩkĩokie mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanarĩkĩokie mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanarĩkĩokie nongĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woinĩro ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega. Asanti sana, muthenya umwe nĩũrĩkia. Ni siku moja tu mambo yatabadilika na mambo yatakuwa sawa. Mwana witũ ndũgakinye mũico ndagũthaitha na ndũkamene Ngai. Aca ndũkamene Ngai mwana witũ. Muthenya umwe tu temaka nĩ gũgakia mũfiristi ũcio aiguĩke. Muthenya umwe tu nĩ ũgakia maũndũ maku marorwo wega nĩ tondũ Ngai akĩrĩ muoyo na ndarĩ arĩthenga gĩtĩ-inĩ gĩake. Ndagĩka 1 ndagĩka nĩ 23 muthenya nĩ wa Friday nĩ njĩtagwo Kadrawanyeto nĩ Intercessory Friday. Ine maana Intercessory Friday kireka aria kererere kora turarora ndumiriri ciothe iria cirikite gukorwo igitukinyira metha-inĩ ino ya SMS ya 22989. Thank you so much. Itogoretio ni mundu gwitwo Philip Mwangi uruka kuria Mwea gutire na uru nimebarikiwa sana nikurite ni ndona murata onge nake witagwo Charles Maji Charles wa Gas wa kuria Kigumo Murang'a County unaigithwa koina wa Kamasharia Ngai akora merimeri wa kuria kiaragana alert ya John Githenya wa Hill Titi Mboroa murata witu onake good morning patron Dagitari James Muraithi wa Kang'ara agagitumenyithia ni HSCOGW Salvation Army member 817 agagikiuga shabiki wothe wathereruka wa Inoro memerekio thena nginyagia rame ja wa bururi magaithike unawapenda sana. William Kafugi wa kuria Kajuri mwena wa Karatina nitona ndumiriri yaku ya rushine geithi cia kufa orogoge wa kifawine onawe Ngai akurathime Rachel Jenga wa kuria Iraki Baghdad barikiwa sana murata witu nake ugweto Esther Karaja wakoria mwena wa kwa Kairo mwena wa Roiro ubarikiwe. Poleni sana John Jage Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center kora mwena wa LD nogage kiuga umwe murata wa your dad Mr. Samuel Kanja. Poleni sana ni ahurukite na family yotoka Mahepole ona inywe murata wito John toka Mahepole murita family friends gama wa Biroi ni yakurathime na umepotea sana gihoko kiri mwega mama Biroi pia asalimike. Na tondu tukiri kuria mwena wa Ethemethi tukirora no na utwariithie ri ndujitikiri tu double andu aria mathite na mbere na gutura tuko kwa mitambo sana na ndaka icigire mamwira thaa 11 na nuthu gikinyite ndiake na mundu gutwa baba njao kuma kuria mwena wa Heo Shopping Center kwirwo ate mwana witu urajire mitambo-ini Jathiman kuria mwena wa Ruby cia Flyover urajira be present sana mwalimu Jagoni ni wageithio ni bari ya Maria agithika muno na damu kiragi icio wega ta wega Mugristi original wasubukia tuko pamoja sana. Asante sana Reverend Chaplain John Jage kuria mwena wa LD araigo na kere dakire mitambo-ini muno makiria Nduru wa Njogu wero ate urajira good morning and good day kuri Njoroge Mtetezi Mwagi Jogo na Tito wa Shai wote wasalimike. John Muthoga urajira nawe mitambo-ini sana weekend dathime wanyu tukaiga amenio na wetaguo of course twina mundu gwitwo mheshimiwa Lucy watu ana shosho wendo ona kirajira kuri mwana wate tonyereri ari mitambo-ini kariuki mushivi wa Gathambi kuri mwana wa Kirinyaga urajira good morning my sister arahura patron Murithi wa Kang'ara. Asante sana mwalimu Muigai wa Mwagi Sipili urajira hai wa Karuisha tunde thereruka Intercessory Friday githire gitawa Almagogo mwalimu Rugaini wa Gere Mari
nĩ Garemare Primary na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Tracadero. Asante sana Maina wa Magũrũ muheshimiwa wa kũre Kasarani, andũ maraiga nowe mwana witũ kemera nĩ gĩaku Itheka mũno makĩria. Praise God. Kiseria nĩ twarahoka wega ta wega. Pastor Gideon wa kũrĩa mwena wa Ukauka. Asante sana mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ wanyu tũitũ. Asante Penuel Wainaina gwera atĩ mwana witũ ndiagĩkuona na wendo arahũkĩte wega ta wega. Helen Magnesius ucio ũngĩ wa Mbarĩ ya Maria ndake arahuka onake akanjĩra arĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega. Na tondũ rĩu nĩ ciarĩkie kwĩhanda wega thaa 11:30 nĩ nyendaga ngaikara ngĩkũririkanagia mathandũ kaingĩ atĩrĩrĩ, mwana witũ we niwe watwaririe watu ndeto cina camaĩ twariganirwo nĩ mathaa. Hapana, imefika na nusu. Kwa amka kumepambazuka. Amka chukua jembe. Karibu twathikagĩrĩria tene keragwo amka chukua jembe, sijui na panga, kumepambazuka. Na nĩ noguo ngũgũkwĩra amuru nĩ ciarĩkie kwĩhanda wega thaa 11:30. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Nĩ muciĩ wa Tuginotana, Inoro FM. Njĩtagwo Wakarũra Wanyeto. Nani titagwa Wanjiru wa Fausto. Thank you so much. Tugacokia ngatho nĩ ndũmĩrĩri iria ciothe irekete gũkorwo igĩtũkinyĩra mũthenya ũyũ, tũkĩririkanaga atĩ kuma mũthenya wa Monday nĩ twerire mwathani atũterebe akorwo na ithuĩ ahethererũka thayũ na makĩria tũkorwo tũrĩ na ihinda rĩega rĩa makĩria gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩ ekĩte guo, koguo nĩ tũracokia ngatho. Ona ndũmĩrĩri ciothe twamũkĩrĩte kuma mũthenya wa Monday makĩria gũkũ gwa 22989 yaku Karuki Mushufi wa Gathambe kuma Kirinyaga gũtirĩ hĩndĩ ũtarĩ watwandĩkĩra. Mwarimũ Naftali wa kũrĩa Naftali Gĩthĩnji wa Njũkĩ-inĩ mwena wa Kirinyaga, ona we nĩ ũtwandĩkagĩra o rũcinĩ mũrĩ na mũrata gwĩtwo Helen Magnesius. Tũrĩ na mũrata ũngĩ nake wĩtagwo Jathiman wa Ruby's Flyover. Thank you so much. Pastor Gatifa ona endwaga gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri. Tito wa Cai wa Marigiti ũratũmenyithia kwanyu kũrĩ na thayũ na ũrĩa kũrĩa wĩra-inĩ nĩ ũrokire tene mwena wa Marigiti. Geithania mũno makĩria na makĩria ũkĩgeithia mũtungatĩri mwena ũcio. Reverend Johnson Kamau Maina wa AIPC kũrĩa Mũkũrwa-inĩ ndũkĩgeithĩke, geithia ashirika othe a kanitha mũthenya wa Sunday. Baba Njau wa Heo Shopping Center ona ũragwo we mũrathime na nĩ wonete Ngai agĩgwĩka wega. Ngai arothi na mbere na gũgwĩka wega mũrata witũ, na tũgagĩkena nĩ gũgĩkuona onawe. Mũndũ ũgwĩtwo Stephen Gaba, Ngai agwĩke wega. Mukristo original, barikiwa sana na uwe na siku njema. Asante sana. Ndũmĩrĩri watũthomera mwena ũcio na ni mwena ũyũ wakwa, watu wako wengi sana wameamka. Anasema ni asante sana. Asante, I appreciate you. I appreciate message ile ciothe mũrathi na mbere na gũtwandĩkĩra. Mũno makĩria gũkũ gwathererũka mũndũ gwĩtwo Rachel Jega kuma kũrĩa mwena wa Iraq Baghdad. Asante. Esther Karanja wa Kairo. Itheka mũno mwana witũ kwerwo atĩa wĩ thayũ nĩ warahũkĩte wega. Asante. Baba Shiko, leo ni Friday, salimika sana. Na wonye ndĩramwona kwĩra wa kũrĩa mwena wa Kamwagi wetagwo Samithua uhikĩtie mũtumia umwe mugeithie mũno. Talinke igetheka mũno makĩria Nancy igetheka ona mũno makĩria gũka PC. Salimika Gideon Wanyoike, Joseph Muriuki wa Kabaru getheka mũno makĩria na Sarafina Kinyanjia. Salimike sana na nĩ ngatho nĩ gũtwenda, nĩ ngatho nĩ gũkorwo mũrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri nyingĩ na mũno makĩria cia Kawaru no irathi na mbere na kũingĩra. Nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo Pastor Gatifa, nĩ nguonete aingĩra. Asante sana. Ngugi wa Kĩhingo Mattresses nĩ ndamuona aingĩra. Asante sana. Ngeithĩria Patron Mũrĩithi wa Kang'ara etagwo wa Mona na ingĩ mũno makĩria Mbũrũ Matigari kuma kũrĩa mwena wa Nyeri, ona we nĩ ndakuona waingĩra. Asante sana. Ngai wa muoyo ro mũrathima aramwĩka maũndũ magegania. Tũthiĩ na mbere na gũthaka nyĩmbo iria mũrakorwo mũgĩtia na kiumia gĩkĩ mũndekere tu Mbarĩ ya Maria. Kiumia gĩkĩ mũndekere tu Mbarĩ ya Maria. Gaka karũimbo rĩ ge thĩinĩ wakwa mũno. Oh sorry, apologies. Sino maũndũ ma mũndũ wa gũkũ thĩ. Hii wimbo special dedication. Mungu atumiminizie baraka zake. Angĩkorwo harĩ kĩndũ ũrahoya, Mungu akumiminizie.
Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, Bwana mimina, mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Mimina ulivyomimina kwa Abrahamu, mimina uwamiminiavyo wamchao Bwana. Mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, Bwana mimina, mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Mimina, tujae nguvu za kukutukuza. Mimina, tukazieneze sifa zako Bwana. Mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, Bwana mimina, mimina Bwana neema zako mimina, kati yetu mimina, neema tele mimina, Mungu wetu mimina, leo neema nyingi mimina, tufurahi mimina, Bwana mimina, leo mimina, neema mimina. Kuinulia mikono uko uliko juu, tazama wana wako, tunaomba neema. Mimina neema, mimina Bwana, mimina neema, mimina tunaomba Bwana, mimina mimina neema, mimina mimina kwa Bwana, mimina kwa hapa tujaze neema, mimina mimina hata kwa mimina kubali peleka neema, mimina mimina usiku, mimina mchana, mimina neema, mimina mimina masika, mimina daima neema, mimina mimina neema, mimina Bwana, mimina neema, mimina daima. Asante sana, mimina baraka zako Mwenyezi Mungu kwetu. Rĩu rũthaka mũno makĩria, rĩu nĩ special dedication kũrĩ marĩa othe a Maria na tũmwendete mũno mũno makĩria. Ithuĩ twamwendera irathimo cia Ngai imurire ta mbura rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai no eke ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tigĩhandĩte wega thaa 11 ĩgatũkia ndagĩka 39 gũkũ nĩ kwa Inoro
rucini tugitherũka ngigetoa kirwa itona ngagicokeria Ngai ngatho muno makire ndu awe gwetikirite ku nyandikira wa kamano wa kure mwena wa kirere kwirwo ati mwana witu ranjira good morning wa karura wanyitu kaba mwena wa Ngai please arahura patron Dr. James Muridi wa Kangara HSCOGW na mwine wa maguru muhesh Lucy watu na muhesh na mudogo tobwa gijogo na Penuel Waina ina asanti sana. Praise God my sister Intercessory Friday etago mzee Mwangi jogo tetonyeri asanti sana. Mudogo tomerimeri kure mwana wa Kirinyaga githeka muno makiria mudogo tomeje Samuel Wang'ombe asanti kuma kure mwana wa Nyerwe ona mudogo eto Boni wa Kavaro ratira twi hamwe muno wa Karura na niga gicokia ngatho muno makiria. Good morning ni washira wa kirathimo geithiria wa Johi wa Kigoini Jaribe Baralusi watu ana asante Maiko jogo wa kure mwana wa Kiverigwe salimika sana my brother jogo na mukudi wa Muduro orajira onawe mitambo-ini sana mama Kenya kure mwena wa Baricho kajira ona kenda tigitwe na thutha wega ta wega John githenya kuma kure mwena wa Hilti asanti sana mrembo kwetu Nyandaro how are you etago Dr. Kamau kuma kure mwena wa Lanet asante mugo wa Bidan na kwerwa ate mwana witu ni ndakuna orajira mitambo-ini wa Karura morning ne Penina Muthoni Nderito kuma kure mwena wa Duga manoteto Nyeri na watu wa Teto Nyeri by the way msalimike sana ninawaona sana mmejaja githiria Mwangi jogo na Reverend Bansi Wagoi jogu wa PCA Muthea Parish William Kafugi wa kure mwana wa Karatida jeni musiadumiria sidite na bena konya dikira na John Jagi wewe usalimike sana wewe ni wa nguvu haya ukashoka kwa kijira one of my father's friend Mr. Samuel Kaja ni agibite ni hurukite wakuma kure mwana wa Nyamubi Farm ni mfafa wa John Kaja nagi Madhikoni Tuesday ya Mombi Cemetery. Pole sana chaplain Reverend Chaplain John Jagi na wewe wakirathi wa makiria pole sana kwa family yo Ngai amomerenye ikana te mwalimu jaburi na rĩothe matigitwo nĩ andũ ao rĩ tũkũmahoera Ngai aigĩrĩire nyina rĩu nacokie thayo ũrĩa ũtangĩhota gũtarĩrĩka ũrĩa ũhana thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thaa 11 dakika 42 zitagwo Wanyũtũ Kore kwa 2989 asante sana kohora wa moya ni warohokete Solomon Kimani wa nyina wa Addition wa Rwanyabo AIPCA Church ukakiuga Deacon Bethwell wa Home ageithike mutumia wake Rachel wa Bui awe na siku njema pia Jeni Gashara na Gashara wake Reita muri okure mwena wa Kariamu all Kalau tukoretwo hamwe kiumia giki giothe Ngai amwike wega na muikari wa mwena ucio ona we ndukigeithike uwe na wakati mwema Sanixon Boro wa Dogire kumakora Kindaruma etwana muratoge wito nake arugetagwo Pastor Mwangi wa kanitha wa Holy Spirit goko Nairobi wa Ben kumakura Maravake Mushu onawe nuranyitanira na ithu njoroge wake huyo thengio muno sherere kamatha onawe ihinda riega gitau Tarbo tuko pamoja tugagikena ni gugikuona Paul Mokorino wa M-Pesa kuria Kiarutara ona ukauga we murathime na ni uracokeria Ngai ngatho ni undu wa gugwika wega mutigetide na gikeno Samuel Nyandaro good morning to you too a good morning Mwangi Kenyatta wa kuria Kiambogo mwena wa Kiviviri ona weruga ndukiri na uru gakui kadara turi hamwe Felix Kiarie tugagikwendithiria ihinda riega Philip Waitora Jogo gukuria mwena wa Mau Summit tugagikiona ona muratongi witu utenda gukorwo akiagunyitanira na ithwe etagwo Paul wa Gas wa kuria Kirigiti Ngai arogwika wega Dama wa Karato uwe na wakati mzuri murata witu mutheki wa Kiajata onawe ndumiriri yaku igakinya mwena uyu wa 22989 haria heho shopping center Babanjau onawe ndukigeithike mwena uria wa Iraki Baghdad ni turona register turikite gukorwo tugitumirwo ni murata witu Rachel Jenga barikiwa sana na Ngai akurathime na gwike wega kuria ndirakiona register ne togoretio ni Joan Shikigwa mundu gwitwa Nyike makanika ona Dedan wa Mikogi kumakura Kinagofu ni ukirete muno Dedan ndirehoka wi mwega na Ngai ni akurathimite nagakiona nginya muratongi nake arauga nie ndire na uru nie ni nyonete guoko kwa Ngai nie ni nyonete Ngai akinjikira maundu mega na Ngai onu we gwenda guturira ucio ni Helen Ignatius Menasu wa kuria wa kuria mwena wa Ruiru Dam ona murata wakwa Geithika Darlin K ona MD Brown Newton Francis Gashira tatukwenda kuhiga kiumia na kuga tudumiriri yakwa nie ndina thomo tugakiona nyina wa Brian ata wewe ubarikiwe zaidi na zaidi Blessed Caro waji kuthegio nudwa gutungatagira mwathani na njira
ya wini ona Emaslin Joroge 254 na Lydia Charles na Nancy Nancy's Nyutho Rebecca Benson turaiki muno ginya kimotho lefty ayothe ginya Joroge Kaimenyi makanika na Miredi mbarikiwe sana sana Ngai mwike wega na muhe weekend ya kirathimo ona wageshika fiu Ngai akuonekanire mwena Esther the Rastagal na the wa engineer na Reverend Eunice asanteni kabisa tutaka mukiingia weekendi tutigirete dumirire nisio thini twacithoma kana tigwoi ciana cia Ngai. Good morning madam Wakarura thakira rathima mundu by Joyce Wanjiru. Haya etagwo Ndirango wa Famco na tondu muthi ndiraigua ndirarikana mundu njitetie rwimbo mundu gwitwo Ndirango wa Famco koguo rathima mundu ri niruo tukurikia naruo muthenya wa umuthi tukire mundu ucio ungi ukamurathima na ukamurathira wega na ukamwenda ukaringiriria ngoro yaku kumwenda nigetha watuika mundu wa Ngai. Good morning Wanyutu arahura wa Gaceri wa Almagogo githenya wa Hilti mundu guti Njathiman wa kure muno wa Rubis Flyover nigita wa kure muno wa Tarbo Kariuki Musufi wa Gathambia kure muno wa Kirinyaga. Good morning asante sana John Muthoga ukajira Wanyutu timitabu-ini muno makiria mwalimu Kimiti wa Mureu Buchana Primary and Junior School gatuno no thorajire mitabu-ini sana Tito wa Shai wa Marigiti githiria Kanyire wa thoko ya Muthurwa sawa na dikina ya Patrick Makanika wa Nyahururu arajira Jahurira Fedha David wa Johina Fedha Peter Kiarie Mari Wero Parish na mahorire rwimbo rwa ngoro njega ya Maria riu mwana witu request no mututu gotukio no Ngai agitweka hinda tutigia guthaka. Good morning my sister githiria thikiriria inoro muno makireta kwa kimothe left asante sana. Hello Wajaro ndakuona ajira mitambo-ini sana ndona mundu ngioretwo hai Wakarura ni mundu athimaga kuma Monday nginyagia Friday githiria andu othe akisima akifathi ni Mbugua kana wa Muga kuma kure mwena wa Nyahururu. Rachel Jenga nilikuwa nimekuona wega ta wega na niguonete mundu gwitwo Mwithiga kuma Gatunu North rajira ni wa I'm from Mwithiga Gatunu North wa Weru wa Wairia mundu gwitwo Esther Mujiro Boniface Kairo wasalimike sana na dikira mundu gwitwo James Njoroge imekure mwena wa Malta rajira awe mitambo-ini sana ni hindi wake aje shift yaku mwana mundu gwitwo Chali yakimwendithiria hinya muingi na uhotani muingi muthenya wa umuthi mugithima wira-ini manyu Maiko Njogu wa Kibirigwe muone Ngai thiini wa Kristo Jesu tutirekira roro twetio. Yeah.
Asante sana. Rathima mundu. Bariki mtu. Remora kamuna makiria. Etagwo Princess Wanjiru. Mutumia ni ndimwendete muno makiria. Mutumia uyu mutumia mwega muno makiria Princess Wanjiru. Joyce Wanjiru na ndakuraga mutumia uyu kuma matuku maria twajithie kuigua matuku mani misaga kuona mwathani misaga kuona Jesu matuku maria maniwe gikeno kia ngoro yakwa matuku-ini macio na akirio haha Ngai amurathime muno makiria tondu twiro turathime mundu muthenya wa umuthi tukwambia nake mutumia uyu ingikuririkania oro hanini tu tukirekereria Asante sana. Mwalimu Jago ni ugitikira kuihinga tu ute utigithirio kehinga o Friday. Wina wa kama no riboro no tuine no munyirithie. Kainde gatari kuraya. Na mundu gitu waje yake goni. Mugitikira tu mwihingage mundu mwina mundu gitu ndirango wa famko. Hii tunaweza imba hii mwaka. Lakini sasa nyinyi mtaki kujifunga. Asante sana muthikiriria thaa 11 na dakika 30 yatigire dakika 3. Sasa kwa mwari wanyu tuna ni gatha ni kunjaria na ithuĩ. Enanie tutago Wanjiru wa Fausto, asante sana ni undu wa ukorwo kihingura radio yaku thereruka every morning kuva muthenya wa Monday duari muthenya wa Friday tugakihoka ati ona kiumia yukite Ngai witu no agatuhe mahinda tondu mahinda mothe makoragwo mari make tugikiumagara tugigitiriha thereruka week Ngai akuonekanire na gwike wega na ni njui hoya riaku Ngai ni arikitie kurigwa na macokio Ngai no gukunengereria mahinda make mahinda maria mega nie tutagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Dr. Patron Murithi wa Kangara atusomire thiini wa thimo Wanjiru tuthomera 23 10 na 11 thimo 23 10 na 11 muthenya wa umuthi. Okay, thimo 23 muhari wa 10 thimo 23 muhari wa 10 na 11 na kiugo kirauga atiriri menya ukana kura muti wa ndira wa muhaka na ndukanaingirire migunda ya andu a ndigwa ni gukorwo mumarihithiria ni uria wina hinya na niwe ungikamacirira hariwe. Right, ni gukorwo mwathani niwe ukamarihiria. Very nice. Undu wothe mwathani ni arihagiria andu.